Tukamugeithia muno rucini rwa umuthi. Karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa ati aria hothe muratwirora muri kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho muri thayo thayo thayo. Tagwo Michael Njenga muthenya ni njugaga ni thayo kuria gwitu mwe mutuma njitaga Njenga wa Mbui, Mũmbui wa mbari ya Mbu. Marika meri ma wathani ni rika ria Maina na nĩ marĩa mekĩraga ngotho. Karibuni sana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 kũrĩ athuri othe a gwitũ kũrĩa Kabete sub county. Nĩ njũĩ ũmũthĩ mwĩ harĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũnyuongis, harĩa mũthũre mũkĩharĩria irua rĩa mwana wa kahĩĩ. Koguo nĩ njũĩ ndeto ĩno nĩ mũbatiĩ mũno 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 ona tabarĩra ĩno. Asanti sana, mũtongoretio nĩ chairman witũ, tukamwĩra asanti sana, mũthiĩ na mbere mũkinyire oro hau. Good morning. Good morning. Gwakĩrwo atĩa? Gũtirĩ ũru. Thayũ. Karibu. Thayũ thayũ. Nĩ athuri acio a kũrĩa gwitũ ĩ. Tongoretio nĩ chairman witũ etagwo Kĩmathi. Athuri othe, machairman mothe a Kabete sub county, no nginyagia mambe macokanĩrĩre marĩrĩrie kĩndũ gĩtagwo irua. Nĩ kũrathiĩte kuonwo mũthamaki nĩguo kũmenyekane irua rĩa ihinda kĩhinda gĩkĩ, rika rĩrĩ rĩgwĩtwo atĩa. Ndirakĩmenya kana mararĩguithanĩirie kana nĩ rika rĩa SHA kana nĩ rika rĩrĩkũ, no nĩ magũtwĩra. Nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere. Nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere, but geithia eroreri, nyambire gũkwecia gwitũ Kabete. Nĩ thayũ, ndakena tondũ ndaigua nĩ mareka wega. Ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Nĩguo mangĩcokanĩrĩra marĩe maume na rwario rũmwe nĩguo ithuĩ tũngĩkena tondũ nyũmba itũ nĩ kuonekana no ĩraria. Ĩĩ. Thayũ mwĩroreri, ndakũgeithia kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ gũtũhe gũtũ gwaku ona gũtwĩrorera. Gũtirĩ mũrĩo ta inia rũthĩa na Kenya nĩ kĩrĩ mũrugĩrwo. Gĩkĩ nĩ kĩa mwĩroreri. Njĩtagwo Kĩrigo wa Ng'ang'a, ndĩ mũirimũ wa mbarĩ ya Gĩtitũ, ndĩ mũihwa na cera mbarĩ ya Kĩirũ, na ndĩ gĩthũmba gĩthaku kĩa Mbũi mwarĩ wa Wainaina mũcera wa mbarĩ ya Mũturi, Mwangi mũciare nĩ Maina. Mwangi maya me wathani-inĩ mũrigaro wa Mandũti, Kamunya itoka wa Ithong'o. Ithong'o nĩ nĩ Maina mau makũrũ ũranjĩra wĩ wa rika rĩamo marĩa mohaga mugaga nĩ marĩa mohaga ngotho. Mohaga ngotho. Ĩĩ, ngotho nĩ ũthamaki. Ũguo njiarĩtwo kwa ũthamaki, ĩĩ. Tondũ mũyembe gũtirĩ hĩndĩ mũyembe ũgaciara mũkorobia. Aca. Thayũ. Thayũ thayũ. Thayũ. Ndaigua agweta Wainaina. Ĩĩ. Tũcokera hau rĩngĩ, Wainaina nake arĩingĩrĩra kũ ũhoro-inĩ ũyũ? Wainaina nĩ ithe wa cucu na nĩ mũcera wa mbarĩ ya Mũturi. Wainaina aciarĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Mbũgua, nĩ harĩa Mũhũhũ. Acera cia mbarĩ ya Mũturi, we mũtumia ũrĩa ũgwĩtwo Ngĩna wa Kenyatta aimĩte kũu. Nĩ cousin ya cucu. Nĩ twĩroragĩra mũno maitũ geithĩka mũno harĩa hothe arĩ. Ĩĩ, mũcera wa mbarĩ ya Mũturi. Ũguo ihwa wa Uhuru wa Kenyatta wĩ gwitũ. Nona ndũkanarire karagita hui. Ĩĩ, ĩni. Twĩna kĩrathimo kĩnene, twĩna kĩrathimo kĩnene mũno kiumĩte kuo. Na nĩ ngĩrĩ baba mũkũrũ wĩtagwo Wainaina. Baba ũcio mũkũrũ wĩtagwo Wainaina nĩ gĩthũmba kũrĩa gwitũ. Ũguo athiĩ mwena ũrĩa wa gwa cũcũ nĩ kwamũkĩra akoragwo akĩamũkĩra. Ĩĩ, ũkĩiguaga kahiga gakũrũ gatiagararagwo nĩ maĩ. Nĩ maĩ. Ĩĩ. Ĩngĩ ngwendaga mũno mũno kũmenya ũhoro ũcio ingĩigua, hĩndĩ ciothe ingĩigua gĩthuku na andũ megwĩtwo wa Wainaina, nĩ nyendaga kũigua mũno andũ acio nĩ mangoniĩ mũno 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 mũno. Ĩĩ, nĩ enjagĩra mũno ũhoro ũcio wĩgiĩ mũciĩ mũno tondũ no ĩngĩ mĩciĩ na mũciĩ. Nĩ thiĩte ngenjera ngamenya atĩ Wainaina ahikĩtie mũirĩtu wĩtagwo Wairimũ. Wairimũ ũcio etagwo wa Kĩmĩtĩ, ngamwenjera ngamenya nĩ mũgacikũ. Ĩĩ, ũguo ũngĩngora no turi ndũkorie kũrĩa umĩte. Ĩ ũturi nĩ wa gacikũ. Ĩĩ, nĩ thiĩte ndikĩrĩte ũguo ona he handũ ngũthiĩ ngakorana kwĩna ithiegeni. Ala. Ĩĩ. Ũguo twĩ mũtukanio-inĩ mũingĩ mũno. Nĩho ũigua ũkĩrwo ũngĩgakora mũithĩra andũ, nĩ mũithĩra andũ nĩ wa gũithĩrania andũ. Ũngĩgakora mũithĩra andũ wĩna ũkarĩ, ena mũtukanio mũingĩ mũno kuma na kũu thutha. Mũcera. Ĩni. Na nĩ ndonire mũndũ ũgwĩtwo governor wa kũrĩa Mũrang'a akena mũno mwacemania. Nĩakenire. Akenire mũno akĩnjĩra mũcĩra maticĩraga nake. Atĩ maticĩraga no tarĩ. Na nĩguo wara ũcio nĩ mwega mũno tondũ nĩ wĩkĩraga rĩrĩ, nĩ wĩkĩraga, nĩ ũtũmaga mũndũ akorwo akĩmenya nĩkĩ areka thĩ. Wara ũcio wa cera ndoigua nĩ tweheragia mũgogo. Na ngiuga ndĩ mũcera nĩ atĩ nduĩtwo gwa cera mbarĩ ya Kĩirũ. Ũguo kĩrigi ũrĩa nduĩtwo nĩwe mũcera. No nĩ waigua ndĩ gĩthũmba gũkũ kwa irimũ mbarĩ ya Gĩtitũ. Ndukanĩte gũtukana. Ũgĩ wothe ndĩũhurĩtie mĩhĩrĩga-inĩ yothe. Koguo ũgũka ũkĩoyaga ũkĩoyaga ũkĩoyaga. Nĩgoka ngĩoyaga. Atĩ nĩ ndĩramenya aithiĩ ageni angĩkorwo tũrathiĩ kũgũra indo nao harĩa matanaringa rũĩ ngeheria mũgogo nĩguo mahũre iriũko. Makĩhũra iriũko magakora ngũrie tene nĩ ndĩramende. Nĩwe rĩu ũramenderia. Ni ngamaburũka. Nĩ thayũ. Thayũ thayũ. Thayũ. Wagĩcangi. Karibu sana magaithie rũcinĩ rũrũ. Thayũ thayũ mwĩroreri na nĩngetwo Wanjirũ wa Gĩcangi, ndĩ mũithi egeni wa kuma Ndia kũrĩa Kĩrĩnyaga na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Karibu sana. Asante. Nĩkĩ mwatũkĩria kũrĩa kwanyu? No thayũ. Rũĩ nĩ kũracokire kũrura kabura kanini. Rĩu tĩkwĩbarĩria. Rĩu gũtĩ mũgũnda mũnoru gũkĩra wa Kĩrĩnyaga. Rĩu tĩkwĩbarĩria tũbande. Rĩu tũrethoaka nĩketha gĩtwĩkĩre igongona rĩa kũbanda. He tũkĩanjĩrĩria nĩ twarangĩirie tũmaũndũ tũingĩ mũno. No he ũndũ ũmwe atumia matũraga manja ndũmũtũrehere haha tũigĩre haha atwarĩrie atwĩre ũhoro ũyũ wa mũtumia rũcinĩ kũhingũra mũrango na kwarĩria nyũmba yake. Macokere tu hanini atumia tũracemanirie nao na marakĩnjĩra nĩ megũkĩbanga o enyewe matuĩka tayarĩ rĩ nĩ mekũnjĩra mũthenya ũrĩa tũgũthiĩ tũikarange gũtware aja ũrehe tu Wanjirũ ũke tũikare thĩ haha nake tũmwĩre ũrĩa tũreciria ũrĩa tũĩ mũkĩonganĩrĩrie ũhoro ũyũ. Ta macokere tu o hanini gũ command your morning wĩ ta mũtumia. Thayũ thayũ mwĩroreri ici rĩu kĩarĩrĩria atumia ririkana nyũmba ĩrĩa ĩkomaga ciana nĩ kĩgongona kĩa mũtumia. Ndĩna ndĩkĩna ũru but athuri nĩ mũkĩmagĩrĩire gũkorwo mũgĩkoma thingia. But rĩu mũciĩ kana nyũmba ĩno ya ciana nĩ igongona rĩa mũtumia tondũ ona thakame yake ĩrĩa ona ya mweri akĩonagĩrwo kũu. Koguo nĩ akoragwo na hinya mũingĩ angĩhota gwĩtia kĩndũ na gĩkinyanĩre. Kĩroko tugaga ũtukũ ndũĩyo nĩ ndũ ĩkũthiũrũrũkaga kũu nja, koguo wokĩra ũta mũtumia ũkahingũra mũrango. Nĩ wega ũ mũtumia kwĩhingũragĩra mũrango ona ũna mũthuri ona ũna ciana ona ũna mũirĩtu wa wĩra. Nĩkĩ? Tondũ nĩwe ũna nyũngũ kana womb ĩrĩa ĩrathana mũciĩ ũcio. Koguo kĩrĩa ũgwĩtia nĩ gĩkũiguĩka na ũririkane tugaga igongona rĩa mũtumia nĩ rĩkinyanĩru nĩ ũndũ igongona rĩake rĩtibataraga thakame kana ngoima kana igongona rĩngĩ. Nĩwe nĩ mũkinyanĩru nĩwe ngoima ĩrĩa nene ma thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ witũ. Koguo wahingũra mũrango ũgagĩtia thayũ. To ũkĩhingũra ndĩko mũndũ angĩhingũra ũrĩa ũthiaga ũminjĩtie maitho nĩketha atĩ toro ũtikũre aca. Ũkũhingũra na intention kana ũkũhingũra una kĩndũ ũrenda. Koguo ciugo mbũthũ cia kuga no ũkiuga arĩa mekũhĩtũkĩra mũrango ũyũ makiuma gũkũ gwakwa meukiuma matongoretio nĩ thayũ. Kĩrĩa kĩothe mekwetha nĩ mekuona. Nake mũndũ angĩkorwo umĩte ona kũu nena ndeto ĩtenjegete ya gwaka mũciĩ kana ona ya kũthũkia gũkũ gwakwa ndakahĩtũke aba. Nĩgũkorwo wabingĩrĩria ũru na wendagia wega. Ũgacoka ũgagĩcoka na nyũmba na thĩinĩ ũgĩka maũndũ marĩa mangĩ ta gwakia mwaki. Tondũ nĩ wega mũtumia ningĩ ũgagĩa akĩriragĩria mwaki. Onakorwo no ũhote kũruga kĩrĩa kĩngĩrĩo kũu gwaku kĩroko-ĩ. Ici cia thaa mũgwanja nĩ mekũrĩa o kũrĩa mũndũ aratinda tondũ kũu okire Nairobi kũu ekũthiĩ Mombatha. But kĩrĩa mekũrĩa kĩroko mokĩra arĩa tuga breakfast. Ĩkũhingũra kwĩbinga kũrĩa mũkwĩbingĩte ũtukũ. Nĩ wega makarĩaga kĩndũ kĩna nongorio njega. Koguo ũngĩhota gwakia mwaki gwaku wĩigĩrĩre gacai na ndũgakigĩrĩre ũtarĩ na ciugo. Atumia mwĩrutage kwaria tondũ kanua kau kanyu nĩko karumaga na noko karathimaga. Ndũrabatara kĩndũ kĩngĩ, ũrabatara o kanua ũta mũtumia. Koguo ũgakigĩrĩra gacai na ũgakiuga mũndũ ũrĩa egũkĩũnyua Nake ngamwendithĩria thayũ tondu nginya twana twaku tũroba na nĩtũkũnyua na nĩtũgũthiĩ gũcemania na ciana iria ingĩ na to mũrerera nĩ ngũrani nĩ twatigire kũrera ũrĩa twareraga communal to mũndũ areraga koguo no wega ũkauga ciana ciaku ciendeke favor. Ta rĩu rĩera nĩ rĩkoragwo na a lot of rejection spirit nĩ ũndũ wa irumi cia barabara, marĩtwa, mĩtokothanio ya ibiko, no no ũvote kũve ciana ciaku favor na gacai karĩa ũramabe. Na mũthuri nĩ rĩu thikũ ici no kwetha, koguo no wega ũgakĩendithĩria mũthuri kũrĩa athiĩ kwetha agakĩoneka. Na angĩkorwo ndũrĩ na mũthuri na una twana, onawe no ũvote gũ proclaim blessings icio kana kwĩĩtĩria na cai ũcio ũkũnyua, na ndũgakĩriganĩrwo ndũgakĩigĩre cai ũtethambĩte njara. Cucu atwĩraga bura mbico. O Na mbico tu. Ndũngĩbura mbico ũtethambĩte njara tondũ no nginya wambe ũbebie njara nĩketha wĩbure. Koguo ũkũthambia njara ĩka ũgwĩtuithania. Arũme nĩ mekaga ũguo gwĩtuithania rĩrĩa mona magongona mũgatuithania tũbiũ ũguo. Koguo no wega onawe mũtumia tondũ kũu matoro-inĩ ndũngĩmenya nĩ atĩa ũgwĩkaga na kũu, tondũ gũtĩ wĩ oĩ nĩ ndũ ĩthiaga na mbere, kana nĩ gũkua tũkuaga ĩ, nĩ mĩĩrĩ ĩkomaga ĩ, nĩ roho ũthiaga gũcera ũgoka ĩ. Tugaga wĩtuithanie na toro kana bũrũri ũcio ũngĩ tũthiaga twakoma. Wacoka ũyũ wa andũ me muoyo ũgakĩbura mbico, ũgeka tũmagongona tũu twa kũbingũrĩra andũ nyũmba na kũmetĩria kĩrathimo, ũgakĩruga gacai na mũthenya ũkenderea. Ke tũcoke haha mũno mũno ha kwaria. Uga mũtumia nĩwe wĩna nyũngũ, of course, no ũrĩcoka athiĩ agĩakie mwaki, ningĩ nyũngũ ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa arĩhagĩra ya gũkĩhe ciana na mũthuri we gũkĩmagagũra. Ũhoro wa kwaria na mũno makĩria harĩ atumia, ũhoro wa kwaria, ũhoro wa atĩ mũtumia ũyũ nĩwe ũrĩiguithania nyũngũ na arie akiugaga ciugo cia irathimo kũrĩ ciana ciake, kũrĩ arĩa atonete agakĩmeta na nyũngũ. Haha atĩa ta hutie o hanini ũhoro wa mũtumia kũhingũra kanua gake na kwaria, tondũ tuga kaingĩ ũngĩthiĩ maruga-inĩ maya mena ũgĩkũyũ mũingĩ, ũiguaga hera mutumia ndarathimaga. You know, it's a, na nĩ kĩo kĩrĩra kĩrĩa kĩraheanwo na gũkũ nja, kĩrĩra kĩũru mũno gĩa atĩ kĩratũma ciana nginya cianjie kũraria manyina. Yeah? Tondũ marathi makĩragwo atĩrĩrĩ, nyũkwa ndangĩkũrathima. Yeah? Ithuĩ twakĩrerirwo nĩ a maitũ. Ithuĩ niĩ njĩtagwo Njenga wa Mbũi rĩ, niĩ ngagĩthiĩ kũ? You know, ciana ici ingĩ nacio maitũ ao mamu ao maratwĩrorera, they are single parents. You know, aretwo Njenga wa Mbũi, Kĩmani wa Nyoike, Wawerũ wa Nyambura, kawĩa ka you know. Nĩguo thayũ mũthuri ti Njenga. Koguo ko kũrigwo kũngĩigua mũthuri angĩrũgama bano kana mũndũrũme angĩrũgama bandũ uge mũtumia ndarathimaga kana nyũkwa gũtĩ kĩrathimo angĩkũbe kũu rĩu nĩ koya kĩrĩra ũrĩa tugaga ta ngũmba ya ngima. Tondũ nĩ tũĩ kĩrathimo kĩrĩa kĩtuaga mũndũ mũndũ nĩ kĩrathimo kĩa maitũ. Maitũ nĩwe ũgakuonia ũtana. Gũtĩ mwana oka oĩ gũcĩa atĩ nĩ ũkuona kanyamũ ke kagwa twenyũrane nĩ nyũkwa waku. Sorry, sorry. Korwo ndwanona akĩgaĩra mũndũ kana agĩtanabĩra mũndũ kana akĩrugĩra mũndũ, ndũngĩamenyire ũtana kũiguanĩra tha. Korwo ndwagũire ũkĩigua yua mathaa kwĩra pore kana ũkĩigua akĩona akĩgirĩka tondũ kwĩna mũndũ mũrwaru itũra kana kwĩna mũndũ marathiĩ kũng'etia bandũ, ndũngĩmenya nginya kũiguanĩra tha. Kũiguana na andũ arĩa mũciaranĩirwo namo, gũikarania nginya gũikarania na andũ ndũngĩbota angĩkorwo ti kĩrathimo wabĩirwo nĩ nyũkwa ũkĩrerwo. Irathimo cia maitũ nĩ wega cikabeo gĩtĩo na no wega ni nĩ njĩraga andũ kwatha ndingĩcema ndũĩ no momũkaga kamatĩri ka mũtumia ndangĩrathima kĩrĩra gĩtĩ kabeo aka kĩrĩra gĩtĩ araigio nĩ aka nona maũndũ macio mothe. Ona haha, ona haha ũikarĩte ti rĩmwe kana merĩ ũkũigua ngĩũrio nĩ andũ ũcio araria kĩrĩra nĩkĩ, ũcio aratũhe kĩrĩra kĩrĩkũ na nĩ mũtumia. Na reke ndĩmũrie atĩrĩrĩ, arũme marĩa maciarirwo nĩ gĩkũyũ marĩ mĩigana? Gĩkũyũ na mũmbi marĩ na arũme igana, marĩ na anake maciarĩte anake mĩigana? Aciarire irĩtu, na tondũ aciarire irĩtu rĩ, nĩ kuonania nginya mĩbĩrĩga ko mũbĩrĩga wĩtagwo Njenga kana mũbĩrĩga wĩtagwo Kĩrigi. Gũtirĩ Koguo twĩtanĩtie naka ona tugaga tĩri naguo tĩri ũrĩa tũrangaga ithuothe tugaga nĩ mũtumia be bandũ wĩtagwo baba atĩ tĩri ũyũ nĩ baba. Maũndũ mothe ma gĩkũyũ kana mũtaratara witũ kana kĩrĩra kana mũtugo witũ nĩ ũka. Nikio rigwa nyukwa kukabuka kugamba kwa guciara. Maundu mothe maria tukoragwo namo reke tumete aria mathomu ni more feminine. No baria mokaga riu mugongoni kana oversight overseer gakorwo akabeo e baba akabeo mundurume but kirira gitu ni giaka unduire witu uka niguo muingi ugongoni niguo urabeo arume tondu oke baba na nikio riria ndite kibiko-ini ndirekirwo magongona ni baba but maya mangi mothe ningubota kwikira ningubota guciara ningubota kurathima ciana ciakwa ningubota kuruga nyungu tondu ndarutirwo ni mami ningutenguka kuria ona thahu ngungania no gwakinya ni gugwitwo thakame ri vau nivo riu nduikaga mutumia. Ugatuika riu ĩyo tondu mubiku no witĩirwo ni thoguo kana witĩrwo ni mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ na rĩo ndabika rĩ pawa ĩno ya kũngo ũgongoni rĩ baba akamĩbe mũthuri wakwa. Na no wega kuga atĩrĩrĩ ũngĩkĩigua vandu mũndũ aruga aria cucu anjĩraga nĩ gũtirwo nĩ aka mũkagĩa competition ndiũĩ barĩa kĩrĩra gĩokire gĩgĩtuĩka rĩu nĩ gĩa kũcindanaga aka na arũme. Vandu wa gwĩciria ũyũ nĩ mũciĩ warĩrwo ũrĩa wabanaga o mũndũ akorwo bake rĩu ũkoraga arume to nĩ matigire kĩrĩra kĩrĩa gĩ kĩao kĩa ũgongoni gĩa anake gĩa kũrera anake makienda mũno gĩkĩ moire riko ithe athiĩ Nairobi matigo na nyina ũgakora nĩmo rĩu mabinyagia ciaka rĩu mabinya ciaka nona matikwenda akamoke tondũ nĩ mekũria. Tondũ rĩrĩa uga atĩrĩrĩ kĩrĩra kĩu gĩtwaria thaa ici gĩtikabeo waka gĩkũbeo ũ na nĩmo megũtambia njenga rĩrĩa ũwĩra na mũtumia waku e mũciĩ nĩ wĩikaraga mathaa maingĩ na twana. Koguo kĩrĩra kĩrĩa ũnakĩo rĩ gĩtingĩkinyĩra ciana ũtangĩbe mũtumia waku nĩketha nake rĩrĩa ena ciana akamera ũ kũthiaga ũũ kwa mbũi kũthiaga ũũ ũmbũi ũyũ tũtigũranaga ũmbũi ũyũ tũticinũraga aciari ũmbũi ũyũ twĩkĩraga ũũ no ũngĩkorwo gũkĩoya ũkĩige ngoro ũkĩbeaga arũme arĩa mangĩ ĩnacio ciana. Ta rĩu nĩ njũragia twarora bũrũri ũyũ witũ wa Gĩkũyũ ĩ no tuge tũtina nĩ tugaga tũtina ũithe ĩno nĩ ĩtĩrabatara kugwo ta guesswork ũithe nĩ mũthiru kana tũtirĩ ũithe nĩkĩ nĩ ũndũ baba akuthukirie kũikara kĩrĩra aikarire na kĩrĩra kĩa mami kana kĩrĩa onirio nĩ nyina ithe oka wĩra gũkũ Nairobi akĩaga kũmũgaĩra matĩna marĩa agĩrĩirwo gũkinya kana maũndũ tũcoka tũkĩbũthia atumia ũka ũrĩa ũtuigĩte ĩirĩtu arĩa ma Gĩkũyũ matũmaga twĩtwo Gĩkũyũ tondũ korwo ndanaciara irĩtu acio ndiĩ kana kũngĩ andũ metagwo Agĩkũyũ tondũ tũtingĩ nginya mũbĩrĩga tũkĩmabũthia ũũ atĩ nĩ ũkuoya mũirĩtu ene ũige nyũmba na ndũ wagũbikirie kana yani wamũbikia na ũndũ wamũgũrire na nĩwe warĩ mũtaratara witũ kũgũra na nginya kũgurarĩria mũndũ ekwa ithe. Koguo rĩrĩa twabĩtia ũguo kana rĩrĩa twogomia vau bakũgũrana nĩ kuonania nĩ twagira maitũ kana nĩ twagira atumia gĩtĩo na ririkana pira citũ nĩ ithatũ gĩtĩo thayũ na wendani. Koguo rĩrĩa wagira ũka ũka ũtumia ũcio wagira ũka gĩtĩo nĩrĩo gwĩkora rugaga atĩ we ndũ mũbikanu ndũ mũgũranu ona mũtumia no ndũ mũgũranu tondũ anga wacemanirie na mũirĩtu aciarirwe wa kana na ya thatũ timagũre anga itũmi icio ciothe ũkeuria atĩrĩrĩ korwo warĩ ndwarĩ ũciarĩirwo kũndũ ĩirĩtu mĩiyago tondũ cũcũ nĩ aritindaga agĩtwĩra atĩrĩrĩ rĩbia rĩrĩa rĩnene kana thĩna ũrĩa mũnene mũno twĩkĩte ta rũrĩrĩ na nĩkĩo tũtena mũgambo na nĩkĩo ciana citũ cithika rũndi igĩka maũndũ nginya matangĩandĩkĩka aya mangĩ namo mararĩra mĩinĩ nĩ ũndũ wa wĩici wa njaga gũciarĩra ciana wĩici-inĩ wa njaga. Rĩrĩa woya Wanjirũ wamũtwara wa atĩ nĩ wamũbikia na gũtĩ kĩndũ kana ndũnamũracĩria na mĩtaratara kana wamũtua mbeca kĩrĩa kĩothe mũgũciara na Wanjirũ nĩ yani ona batĩba tona kaba tũngĩabakũrirwo nĩ ũgũkora mĩciĩ mĩingĩ nĩ ũgũkora cũwe tĩ mũgũre nyina nake tĩ mũgũre nake ũyũ eyaba tondũ nĩoka nĩorũra nĩagĩa kĩrĩra gũkũ taũni ũkĩigua rĩu nĩarenda kweberia aka kĩrĩrĩ-inĩ nĩarenda kweberia ũka thĩinĩ wa family yake na tĩ kwenda nĩ kwanĩrĩra aranĩrĩra atĩ kwao nĩ icia njaga koguo matirenda ene njaga ici moke morie kĩũria na nĩ ũru korwo no tũbote kũbe ũtumia kana ũka gĩtĩo nginya tĩri nĩ ũgũtwĩtĩkĩra nginya nĩtũkũbota rĩu kĩroko nĩ ngũgeragia gwĩciria rĩrĩa tweberirie maitũ kĩgongona-inĩ gĩake tũkĩaga kũgũragĩra airĩtu kwa kũbikagĩria kana kũgũranagĩra atumia airĩtu marokwo ithe tũkĩanjia kũgũranĩra gũkũ taũni Tukianjia ku igino vinya wa umbu ya mutumia ira twarutirwo ĩ nyũngũ. Tukimiagira gitio rora uria riu tubinyiriirio nginya ni andu aria twitaga nduriri. Wena kiiritu kanyendagiria maguta riu ni kana guku uguo Kisumu na guku guco ni ndimuragia uboro wa mitugo yakwa ona niki itumaga anake mao moke matubikie. Katindaga kinjira kwao meragwo tarĩ story ati we wathie taũni turenda uthie ugie mugikuyu kuu tondu uguo niguo matongaga. Yani meragwo kuu kwao kiuma gicagi ugiuka taũni ati geria uria wothe ukubota uthie ubikie Wanjiru. Matiragwo mabikie Ukabi, matiragwo mabikie Kisii, matiragwo mabikie nduriri ici ingi. Meragwo igeria uria ukubota wakinya taũni tubeca turia ukuona tunini winga Wanjiru. Wabinga Wanjiru umuige nyumba ona ndukanamurete na guku na guku ni ugoka ubikie Otieno wanyu na Atieno wanyu na andu manyu. No geria muno ero niki tondu Gikuyu ri mwana wa Gikuyu mwana wa muiritu ri nyungu yake ikirathimo na nyungu yake ĩ utonga. Riu ĩũria atiriri kirigi ni angura na no turario ni thina no ndagurwo ni Otieno, Otieno agatonga karia atio kirigi araremwo gwika ni kirira kiriku giki kirigi atabeto guku Gikuyu-ini ni ithe kia nyungu ya Wanjiru ingitumerete utonga. Tondu reke ngwire Njenga tugaga ambui mugure agaciko niketha inyite njara. Ungigura mundu etagwo Wanjiku kana ugurane mucii wa agaciko na ndukiguta ni ukwendwo ni indo tondu uturi tiri ciothe ni cia agaciko na ni wonaga atumia agaciko namo ni moi kuramata. Ni kirira mibiriga ino ingi ri ni yarutirwo tondu ndiukiuga mbui mukithi munini agaciko ni ithuĩ no turamenda ni ithuĩ no turamenda thina kiuga mubikie mothe gutuma tuoyo mundu eri eri. Ĩ agaciko moneka by the way mundu ona mugaciko ikarite no agĩkorwo mugaciko ataciarĩirwo ũici-inĩ wa mwĩrĩ. Ĩ tondu rĩu bau nabo nĩbekũthiĩ bathatie maũndũ marĩa mega but agaciko nĩmo mebokeirwo tĩri. Wanjiku ũyũ wa kerĩ niwe mwene tĩri kana niwe binyona tugaga ithiĩ ageni tũbeo mabũri tĩo fire na mwethaga mabeo rĩera na mwaya mangi Anjiru na ndu mendero tĩri no nake Wanjiku kĩrathimo gĩa tĩri na gũcokanĩrĩria. Koguo mũbikie agaciko na agaciko irĩtu mwanyu mũkĩendie no ndĩramũtetera mũkĩendie wega mũtige kũrĩa ndegwa ng'ima marĩa ndegwa rũracio-inĩ matigũra matiendagia kwa andũ mateka nyamũ tondũ naguo rũracio rwao no rũnene. No atĩrĩrĩ mwana wa mwanake rĩ nĩ arutagwo Gĩkũyũ-inĩ nĩ ati anake meitu na athuri meitu matarĩ merwo kana magaga kwĩrwo ũboro wa nyũngũ ĩno ĩ thĩinĩ wa Wanjiru ĩno ĩkwĩrwo ĩario nginya Kisumu ĩario nĩ ndũrĩrĩ ici cingĩ atĩ maroka kũbĩtana ta rĩu ona aya mangĩ ma meobaga mabuibui mangĩ kwĩrwo na nĩ marenda kũthera na ihenya mũndũ abĩtũkaga bandũ akoya Wambui akoya Wanja witũ akathera. So nĩ atĩ ũũ ndũrĩrĩ ciũĩ cia nyũngũ ici cia ma Wanjiru na Njeri na Njoki arĩa mangĩ atĩ mwanake witũ ndoĩ na gĩkĩ gĩkoragwo kĩa arũme tondu gũtĩ bĩndĩ mami angĩũka kĩrigĩ thĩ amwĩre ũboro wa bata wa nyũngũ. Arũme korwo no muoe gĩkĩ muoe rũkũ rĩu mũthiĩ mwarĩrĩrie ũrĩa anake mekũtongio nĩ nyũngũ tondu ũngĩona mũciĩ mũgiĩki na ũna mũka thĩinĩ nĩ ũkũrigwo kaĩ nyũngũ ĩyo yake ĩtarakĩruga irio ikabĩa nĩkĩ araruga ũcũrũ kuma mabĩ nĩkĩ nĩ ũndũ nake no korwo nĩ wa kũbithio kana agũrĩtwo M-Kopa no korwo na kĩrigĩ abĩtũkagĩra bau bao ũguo akĩithanagia wabĩtũkĩte ona ndoo ĩyo kũu no korwo andũ no macokie kĩgongona. Na nĩ ndirikanagia arũme atĩrĩrĩ mita mĩingĩ kĩgongona kana gĩtũmi igongona ritũ rĩa Gĩkũyũ rĩa mbere nĩ ũgũrani. Korwo Gĩkũyũ arĩ wa ndũrĩrĩ ici cingĩ cia ithe na irĩtu make ndũ tũngĩaciarie ciana njega biũ ona gũtingĩkorwo mbara mbaithĩ na ndĩkĩna ũru athuri tondũ tũngĩaciarire andũ mena mũtugo kana tũngĩendereire na mũtugo wa Gĩkũyũ no tondũ Gĩkũyũ nake ndakĩrĩ abote kũbĩicia ciana ciake ũrĩrĩ nĩ ũndũ wa mĩtaratara yake na Ngai aitũretera agongoni kaĩ agongoni amariganagĩrwo nĩkĩ atĩ mũirĩtu wene tigana nake tia kũmũiga nyũmba ũtagũranĩte tondũ mũthĩgi wa mbere na ndĩkĩna ũru ene mĩthĩgi mũthĩgi wa mbere nĩ wa nyũmba nĩ andũ igana Njenga gũkũ nja athuri ma mena mũthĩgi no ndena wa nyũmba. Waremwo kwathana gwaku nĩkĩ tondũ mũgũranu na maybe nginya cũguo ti mũgũre koguo kũu kwanyu gũtĩ bĩndĩ ũngĩkorwo gukaguo tondũ rika rĩa maguka nĩmo magũranaga na makagurarĩria mũirĩtu arokwo ithe koguo angĩkorwo gukaguo ndaneka ũguo rĩ nĩ kuonania Nĩ andĩkĩirwo watho wa kwĩyanjaga. Ĩyanjaga agĩũka agĩciara thoguo kana whichever side. Nawe woka waciarwo generation ya gatatũ, gũtirĩ bĩndĩ ũngĩbota kũgũrana ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩkĩ? Tondũ foundation yaku, mũthingi waku warĩ wa wĩici. Na ũrĩia ũrĩia mwana mwene tĩri ũyũ, indo ona no ikinyite njara. Rĩu aba nĩbo kĩthũmba mokaga makauga, aca ni ndĩ mũtongu na cũcũ tĩ mũgũre. Ngamaririkania atĩrĩrĩ, ũratongera tĩri-inĩ wene, nĩkĩo ũretwo kĩthũmba. Thĩna ũrĩa ũtĩri-inĩ ũyũ ũtĩkũkoniĩ, no ciana iria ũgũciara rĩ, kaĩ ũgũciciarĩra kũ? No irĩnyitwo. Ĩĩ, rĩu we watonga, tondũ aba nĩbo ithũmba, tondũ nĩmo me mĩthĩgi ĩrĩa mĩingĩ. Mamaugaga ni ndĩ na tũindo na cũcũ tĩ mũgũre. Ngamũririkania nĩ ũndũ ũtĩri-inĩ wa thoni. Koguo nona thoni rĩu nĩ ũndũ wathana na distance, rĩu no ũtongere bau, but ciana iria ũgũciara rĩ, tĩri ũyũ nĩguo wao. Koguo we wakena na tũindo, no ciana watiga ikĩrĩra. Koguo no wega ũkobeo gĩtĩo, atumia magũrũ, na ndũgakĩke WhatsApp group, tondũ bena rika njenga rĩanyu rĩrarĩ na aba thutha ũrakuthukaga ũthoni, ũkamba ũgekĩra andũ 200 WhatsApp, mũgatwara njenga ũthoni, mũndũ wa 200, mũndũ wa 10,000, ũguo. Kũu nĩ kwendia mũtumia baribari. Atumia tane mabeo gĩtĩo, na mwathuri arĩa me mbara na atumia, ni ndĩnuga mũikarĩro nĩ atumia. Ni ndauga atĩrĩrĩ, ũka, tondũ nĩguo nyũmba itũ, tondũ airĩtu ma Gĩkũyũ, tĩri ũyũ nĩ wa Wanjirũ na Wanjikũ na Ambura, mĩbĩrĩga ĩrĩa ya airĩtu ma Gĩkũyũ, mabeo gĩtĩo. No to nĩ gĩtĩo, magũrwo ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ rĩu nĩrĩo igongona rĩrĩa rĩtũtuaga Agĩkũyũ. Tũtige gũciara ciagago, ciana citũ itigage gũkorwo nĩcio irathogothora gũkũ thutha Thika Road, atĩ ĩyo nĩyo thoko ĩrĩa ĩrarĩa. Na mwarora mama mũkona nĩ ciana cia Gĩkũyũ. Kaĩ kabira ici cingĩ ciana ciao ciagaga gwĩka mĩtugo ta ĩyo nĩkĩ? Tondũ nĩ mabeaga atumia na airĩtu ao gĩtĩo. Ona ũgũrani witũ ũroro, tondũ ũgũrani witũ rĩu ũtuĩkĩte gĩcanjama, mũthuri ti njenga. Ũngĩrora function ya ũkabi makĩgũrana na aba, ni ndĩko wa gĩkundi ona kĩmwe, koguo ti gĩkundi ndĩrethera customer, na ndĩgĩkoragwo na issue na ndini, mũndũ na ũndũ wake. No wega Gĩkũyũ tũrani rĩrĩ gũtuithanagia wĩtĩkio na culture na mũtugo. Nĩ tũkaga nĩ ũndũ wa kweberera ũritũ kana kweberera ũthingu. Basically ũthingu nĩguo ũkoragwo na thĩna aba. Mũndũ akebocia ndini-inĩ nĩketha ndakorio kĩũria kĩa maũndũ marĩa atekĩte. Ndigagwo atĩrĩrĩ, karo Gĩkũyũ-inĩ kũ ndini na ndĩkĩ na ũru ndũrĩrĩ ici cingĩ ci makanitha, ci ndini ciothe, nginya ona kũmo me Jesu wao gũkũ mbaruya mokĩraga makauga ũmũthĩ maronire ũrĩa mekuona. But gwakinya mũtugo wao rĩ, nĩ mamenyaga ĩno nĩyo mĩtaratara. Akorwo nĩ kũrua tũruaga ũũ, either kũna ndini kana gũtirĩ. Akorwo nĩ kũgũrana tũgũranaga ũũ. No gwakinya gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ, ũgakora na wonje ũyũ mũingĩ mũingĩ ũretetwo nĩ mababa na mũmũra wa maitũ ũrĩa mũkũrũ, atĩ twakinya gũkũ rĩu, angĩkorwo nĩ Wanjirũ nĩ ekũgũrwo, ũkĩigua baba abingũra kanuga, ni ndĩ mwĩ wĩtĩkio ũna, koguo gwakwa gũtiũkaga njobi. Ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, Wanjirũ ĩno rĩ, noyo yarĩ kuo bĩndĩ ĩyo ndini ĩtarĩ kuo, na nĩ yanyuĩrĩirwo njobi. Koguo ĩno ya 2025 yarega ĩnyuo rĩ, kĩbiko kĩu gĩtĩgĩa mĩri ta kĩbiko kĩrĩa kĩarĩ 1952 kĩa ngarana kĩa Wanjirũ ũyũ, tondũ no ni ndarĩ kuo. Angĩkorwo ndabikĩte 1943 na ngĩnyuĩrwo rĩ, kĩbiko kĩu gĩkĩnyitana, nĩkĩo we baba wa ũaba. Rĩu ningĩ nĩ wanjokia 2025, nĩ warega nyuĩrwo niĩ, rũciũ rũnaba rĩ, ngũciaraũ? Haya. Na Haya. nĩ thayũ. Rũgamĩra hau, rũgamĩra hau. Twaria cia ũrĩa mũtumia akĩagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ithuĩ na ithuĩ athuri twĩha, tondũ kwĩ maraingĩra nyũmba maragĩte nyina, kwĩ nao angĩ ndarĩ ona ahoirwo nĩ gwĩka atĩa gũgĩkĩa rũcinĩ gwakwa mũciĩ, tondũ nĩ niĩ mũgongoni wa gwakwa rĩ, njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa ndĩ ta mũndũrũme? Nĩ wega no ũmenye wĩna komũ, wĩna koigo wa nyina. Athuri nĩo marekereirio ũthamaki wao wega wega biũ, ũguo Wanjirũ aratwĩra. Na njanũre njanũre atumia o hanini, gũcokia maithe maitũ na athuri anyu ũgongoni-inĩ wa mũciĩ na itĩ-inĩ iria mabatiĩ gũikarĩra, tondũ ta rĩu ũguo twatarĩrio igongona rĩa mong'o, ona igongona rĩa mong'o rĩu rĩa mata ma ndugo, ona niĩ nĩ njerete ndũrĩrĩ-inĩ nyingĩ nĩguo menye marĩa tũbatiĩ gwĩka rĩ, nyambĩte ngamenya marĩa angĩ ũrĩa mekaga, ngaringithania na maitũ. Ũguo ndũrĩrĩ ti njũru, kĩrĩa twĩkĩte, mĩkĩre itũ ya maũndũ na yao nĩyo ngũrani. Tondũ nĩguo ona gĩkũyũ gĩkiuga mwana wĩ ithe ndanyuithagio mu muma. Ndanyuithagio muma. Hena handũ tũtararora. Nĩ njũĩ he ndũrĩrĩ kũngĩkuo nĩ mũndũ mũnini, aya anini mathiũrũrũkithagio irima-inĩ makĩnyuithagio muma wa kũingata kĩ gĩkuũ, na akerwo athiĩ Nairobi kana athiĩ itũra rĩngĩ akome na mũndũ wa rũrĩrĩ rũngĩ aingate gĩkuũ. Wathiĩ mũciĩ kũrĩ airĩtu arĩa tũciaranĩirwo rĩ, airĩtu aya tũrahikia rĩ, ũrakora Wanjirũ ndwara inja ikũrĩa ona ndarugaga, ena mũirĩtu wa wĩra ũrĩa arutĩte nako na kũrĩa, na nĩwaigua nyũngũ ĩrĩa nĩwe ĩnyitithanagia mũciĩ na mata make. Ĩ atĩ nĩ egwĩta mwana na nyũngũ hĩndĩ ĩyo araruga irio. Mũirĩtu atuĩka nĩwe ũrĩrugaga riko rĩ, anyitithanagia mũciĩ mũgima. Twĩ hamwe? Anyitithanie mũciĩ mũgima rĩ, we wĩ mũtumia ndũkanorie nĩkĩ mũrũme guo ataigaga airĩtu a wĩra, tondũ we nĩwe warekereirie kĩgongona gĩa mũthuri, nake nĩ ekũnyitwo nĩ watho wa Ngai na Gĩkũyũ atĩ nĩ agĩire ndũgũ na ndũrĩrĩ, to nginya nĩ atahire gĩkuũ na kũu akĩrehe gwa akĩingĩria nyũmba. Akĩingĩria nyũmba. Tũtirĩagaga WhatsApp group cia andũ arĩa tũrathika mũciĩ atĩ anga ĩka atĩa indo maũndũ maya mothe nĩ ithuĩ twĩkĩte atĩa, nĩ ithuĩ twĩreheire. Twĩragwo atĩrĩrĩ, njigua ĩ matũ, njigua ĩ matũ na ndindĩko ĩ magũ ĩ magũrũ. Na ndindĩko ĩ magũrũ. Na njiguaga Kamaru akĩina akoria mũceraga nau ũtagũtonyaga ndũgĩra. Ũkaigua iga atĩ ko tũceraga nawe ndũgĩra ingĩrĩ mũhari. Nĩ wega kũmenya ũguo atĩ ndũgĩra icio rĩ, tarĩu iria ũguo Wanjirũ aratwĩra anake nĩ twaumirwo kĩrĩra, to ũmenye rĩrĩa ũratũrwo ndũgĩra, ndũgĩra ya mbere ũtũragwo nĩ nyũkwa na nĩ gũkũrũgĩra akũrũgagĩra. Na mũiguo ũrĩa ĩni akũrũgĩra agagwĩkĩra gatagatĩ wa magũ wa magũrũ. Thoguo akiuma thingira akaiga na njenga ndũrĩ wanyu ũkaima na njĩra, angĩkorwo nĩ nyũkwa ũkũhatĩrĩte ha agwĩkĩra njigua ũiguage ũrĩa ũrerwo. Ũgacoka ũgatũrwo ya kerĩ ĩtagwo ya kũhũgia, ĩkũhũgia. Wahũgia mũno wongererwo ya gatatũ ĩtagwo atĩa, ngindĩrio. Hĩndĩ ĩyo no kĩrĩra ũraheo. Koguo wanjiona njigua woka he kũhũgia, wahũgia mũno ũgekĩrwo ngindĩ ngindĩro, ũgekĩrwo ya gũkindĩria. Na nĩ ũraigua atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũkũnjũrĩtie Wainaina, Wainaina aciarĩtwo nĩ Mbũgua. Nĩ ũraigua atĩrĩrĩ, mũigua ũcio ũragũtũra wĩtagwo mũbũgua. Wona mũbũgua nĩho rĩtwa Mbũgua riumĩte. Ũguo nĩ ũgũkora angĩkorwo we wĩtagwo Mbũgua, wĩ mũtonyani wa ndũgĩra, wĩ mũheani wa kĩrĩ wa kĩrĩra. Waga gũkĩheana na ithuĩ ndũgũkĩoya maratathi. Ndĩroka njũkĩte ũguo njarĩirie tondũ nĩ athuri, ndĩroka ngorete o kahora, njigua ĩ matũ, ndindĩko ĩ magũ ĩ magũrũ. Na kũmenya werũ nĩ kũũtinda. Niĩ ndindaga werũ na mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari ti mũroki. Ti mũroki. Ti mũroki. Haya, hĩndĩ ĩno ũrakora mũthuri ona ndangĩhota gũthaithanĩrĩra nyũmba yake kwĩ Ngai rĩ, wa mbere ndakoragwo e mũtheru, ndakoragwo e mũtheru, na nĩkĩo ũrona ombĩtwo nduma ya gũkorwo mũtumia nĩwe gwĩka atĩa, tondũ ũmenye mũtumia magongona make nĩ arutĩte mothe. Mũtumia nĩ akuire ihu rĩa mwana, nĩ aciarire, nĩ aitire thakame, nĩ ongithirie, nĩ anyitithanirie na mwana ũyũ. We wĩ mũthuri woka rĩ, ona ndũkoragwo hĩndĩ ĩrĩa mwana ũyũ agĩciarwo na gũtirĩ handũ weharĩrĩirie, tondũ igongona rĩa gũciara nĩ rĩa kwĩharĩrĩrio. We wokire ũboretwo thamaki waku wothe nĩ mũtumi, nĩ mũtumia, tondũ wainũkire moko matheri, wainũkire moko matheri. He handũ wathire ũguo ũkĩaga ũigĩrĩrĩki waku wa gũkorwo wĩ mwanake, mwanake mũthuri, mũthuri ũngĩkorwo atĩ ena mũciĩ wa gwake na no athane, nĩ wekire atĩa, nĩ weheririo. Na twĩrĩga kwaria haha tũkaiga atĩrĩrĩ, cira witũ mũnene ũcoketio irua-inĩ. Wona irua-inĩ, cira witũ mũnene ũcoketio irua-inĩ. Na ũngĩrora thaa ici Gĩkũyũ-inĩ, ona anake aitũ matirahota wĩra, tiga rĩu wĩra wa kũhikania. Mawĩra maya marutagwo ma kũrĩma na kũrĩithia na maya mangĩ, ndũrĩrĩ nĩcio iroka gũtũrutĩra wĩra ũrĩkũ. Na hena gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte, tondũ nacio cioka rĩ, iroka igatũciarĩ ĩni igaciara na airĩtu aitũ. He mũtumia ndacemanirie nake akĩhe karũgano, akĩnjĩra mwarĩ ena ihu, na ũrĩa ũramwĩkĩrire ihu rĩ, aimĩte na gũkũ Uganda. Kĩndũ kĩrĩa kĩmũmakĩtie mũno, tondũ andĩkĩtwo wĩra kũu wa kũrĩithia mahiũ rĩ, atĩ nĩorĩte, erirwo nĩora, no matuirie ti kũra mwanake orire. Acokire kwao tondũ nĩ hĩndĩ ya iru, nĩ hĩndĩ ya irua. Ũguo mwarĩ, mwarĩ aciarithĩtio nũ? Mwarĩ aciarithirio nĩ kĩhĩĩ gĩtarĩ kĩru kĩa ndũrĩrĩ. Nĩwanyita? Rĩu kĩnjĩre atĩrĩrĩ, mwarĩ ĩkinya nĩegũciarithio nĩ kĩhĩ rĩ, na ithuĩ ũyũ ũtagĩbatiĩ kuonekera haha no akĩrĩ ndogo. Nĩ kuga atĩ irua rĩa ithe ũrĩa wamũciarĩte rĩtiarĩ ikinyanĩru. Tondũ Gĩkũyũ-inĩ nĩ tugaga ithuĩ tũticiarithagio nĩ kĩ? Nĩ ihĩĩ. Irua rĩu rĩtiarĩ ikinyanĩ, na ũririkane atĩ ona o ũguo twaragia ũhoro wa kũhoya irua, na hau nĩ njokeraga mũno. Ũngĩkorwo ũtahoete irua rĩanyu rĩtiahoetwo either nĩ mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ kana nĩwe warĩ mũkũrũ, rĩtiahoirwo kũrĩa kwa mama wanyu atĩ gũtangathwo we wathiĩ gũita thakame ĩ muoyo ya mũndũ. Spiritually mũkoragwo mwĩ ihĩĩ. Na nĩwona nĩ haroka haha mbere rĩu rwa hĩngĩcana rwa mũndũ na rwa gĩthii, rũkonanio, rũkonanio ũrĩa kwagĩrĩire. Woka, thoguo rĩngĩ agire kũhoya irua tondũ nyina ndarĩ mũgũre. Nĩma? Nyina ndarĩ mũgũ, ĩ tondũ nyina abatiĩ, maitũ abatiĩ ambe agũrwo. Ngĩkinya nĩ kũrua rĩ, maitũ nĩ agũrirwo nĩkĩo ndĩrathiĩ kũhoya rũtha kũrĩa. Ũrĩa warĩa mũgũre rĩ, nũ? Na ithuĩ ti mũkarĩng'o tũrarĩtie nake, tũrarĩtie ũhoro wake haha mũthenya ũngĩ. Mũkarĩng'o ũrĩa ũgerete bũrũri witũ ngero. Nĩwona? Mũgĩkũyũ ũreta mũgĩkũyũ karĩng'a. Mũkarĩng'o ũyũ reke ngwĩre endagia mwana e wiki. Augaga nĩwe ũrerete na agathomi. Ũgacoka ũkaigua indo, na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, mwanake nĩ arathiĩ akenjera akona nĩ matũhũragwo nĩ irua. Agakora mamawe. Mamawe akamwĩra nĩwona matũhũ mau ũrarehe gũkũ. Ndũkandehe. Ndukandehere matũhũ macio Ndũkandehere. niĩ. Njohi ndĩregagwo ĩtarĩ njuruge. Yaga gũkorwo ĩmatĩire gĩti. Yaga gũkorwo ĩmatĩire gĩtina. Na ndũteagwo ũtarĩ mwatie. Mwanake ũyũ no akorwo okĩte gũkũhonokia we. Tondũ angĩkorwo nĩ ekuoya kĩrathimo gĩaku, wa akũnengera ndegwa na rĩngĩ njohi ya mũratina, onawe nĩ ũroya kĩrathimo gĩake, hena kĩrathimo ũkuoya gĩa kwa mũkĩ, wongagĩrĩrwo matukũ ma gũtũra thĩ ĩno, ũrĩhagĩrie arĩa mathire. Nao warega ũkamenya gĩkũyũ gĩtiheaga hiti kaigana. Kerĩ. Ĩni. Ndĩrarigwo cira ũyũ ũroka atĩa kana ũgoka ũkate ũthamaki witũ, atĩ ko mwanake ũcio araimĩrire hau na kademio. No menye kena magũrũ mana ta ndegwa. Ĩ kau no kũmũgana itũra igima. No oka na gategwa, ũramwĩra gĩthomo kĩu mũthomete na kũu ndũgeke atĩa? Maya nĩ maũndũ mahĩtũkirwo nĩ mahinda. Mahĩtũkirwo nĩ mahinda rĩ, warĩ kuo rĩ we? Hĩndĩ ĩyo mahinda mau marĩ kuo. Ũramenya atĩa nĩ mahĩtũke na ndwarĩ kuo? Nona, ũguo we ũrate inya ũkinyĩrĩte inya? Tondũ nĩ ũratarirwo nĩ mũndũ na hau. Na nĩ wega na ithuĩ tũkenjera atĩ no nginya ũmenye mama ararega nĩkĩ. Agagũkorwo ndatwarĩ. Hoi. Ĩ tondũ ndũngĩgaya kĩndũ ũtarĩ. Ĩni. Ndũngĩthiĩ kũhoya ũruu atĩ ũruu waku wĩhande kwĩ mũndũ wake ũtehande, ũtehandĩte. Ũguo na mama akamenyaga yaikio ĩikagie ĩrĩa ĩngĩ. Hinya witũ wothe ũhehenjeirwo hau nĩ mũkarĩga. Tondũ ona ndagĩka ya kũinũka mũciĩ thaa ici, rĩu ũraiga atĩ ũkũhoya. Kũhoya. Athuri thaa ici magĩikĩtio riko. Akĩrĩ o mararuga. Ĩni. Na ũkaigua mũthuri akaiga nĩ bamĩrĩ yake endete. No nĩ wega athuri mamenye, mũthuri ndonagia hekenyo nyũngũ. Ndũgĩciĩte ũguo nĩa. Ĩ, ciĩragwo nĩ cia mbũri. Nĩkĩo ũreka atĩrĩrĩ, kũgeka ũreka atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa mwanake waku ũraruta mĩtugo ĩyo, ũgakora mwanake waku akũreheire mũtumia. Mũtumia ũrĩa akũrehere nĩ mwanake mwenzake, cira ũcio nĩ ũkamenya ũrĩa ũkaũcira. Na nĩ thayũ. Atĩrĩrĩ, ĩ rũcinĩ rĩrĩa rĩu ndĩgĩũkĩire, tondũ hena maũndũ maingĩ mũno tũreka mũgarũ. By the time, ndĩrakĩa nĩ, nona nĩ niĩ ngũkĩra kũmarugĩra cai ũcio, rĩu tiga ũguo ũrauga. Niĩ nĩ niĩ ndĩrĩhũra matumbĩ, ngĩmaihũragĩra kũrĩa rũcinĩ. No wendo ũrĩa, tũrakĩona gũkũ mĩtandao-inĩ, ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere, ũrĩa arũme makĩendire, bamĩrĩ ciao. No ũgacoka ũgakora he makinya nĩ itaroya, ndĩ ta mũgongoni wa gwakwa. Ndihoyaga, ndiĩkaga atĩa. Ũhoro ũrĩa wa gũkĩhoya, maita marĩa mũndũrũme akĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩhoya, ona ndirĩ naguo. Ngwĩka atĩa ta ndĩ ta mũndũrũme? O mũndũrũme ũrathiĩ tu, nĩ hĩndĩ ndĩranjia kwĩmenya. Nĩ hĩndĩ ndĩramenya, haiya, koguo nĩ niĩ mũgongoni. Haiya, mũgongoni means nĩ niĩ prophet wa gwakwa. Koguo, no gĩthũngũ kĩracenjanio haha na maũndũ marĩa mangĩ. Ngwĩka atĩa niĩ rĩrĩ ndĩranjia kuoya ikinya rĩmwe, merĩ, matatũ? Na nĩ wega kwamba kwĩyũria kĩũria, nĩkĩ gĩatũmire ngorwo ndĩ haha? Tũthiĩ o kahora, tondũ nĩ ũrakora mwanake nĩ amenya kĩrĩra, Na nĩ amenya maũndũ maya mothe tũrarĩrĩria. Rĩu mũtumia ndakamwĩra ũndũ. Ĩĩ, na mekuo. Na akarehe, ona ũgakora nĩ arehire ndigano. Ũgakora rĩngĩ kwanyu kĩrĩra nĩ kĩraiguĩka na kwa mũtumia gĩtiraigui. Ũkauga ndũgũikara na mũtumia, na nĩ mũciarĩte, ndũgũikara na mũtumia ũyũ tondũ kwao matiĩkaga atĩa. Mũndũ ambaga kũrikĩra rĩrĩ, watwarĩtwo kũrĩ we nĩkĩ? Ĩto gĩkũyũ gĩtirĩ mũtino. Watwarĩtwo kũrĩ we nĩkĩ? Kĩrĩa gĩagũtwarĩte warũnga-rĩ, onake nĩ ekũigua. In fact, njuge for example nani, hĩndĩ ĩrĩa tũramenyire atĩ cũcũ ndarĩ mũgũre, na marĩ na mũtũrĩre mwega, mũtũrĩre ũrĩa maikaraga wega na guka warĩ wa ngarana yao, tondũ ngarana yao nĩ yagũrane. Twambia kũgũra cũcũ rĩ, niĩ ndĩ haha ndĩ ngarana ya guka rĩ, kĩhiko gĩakwa mbara cirathiĩ ngwĩte. No gũtirĩ hĩndĩ ingĩrũgama haha na gĩthũri njuge mũtumia wakwa ndanjathĩkagĩra. Tondũ mũthuri mũgĩ nĩ twĩrĩga kuga athagwo nĩ ciugo inya na njahĩrĩra ya gata Ya gatano. Ya gatano, atĩ nĩ athagwo nĩ ruoro rũgĩtema. Ĩte nĩ ihoero tondũ mũciĩ wĩ mũthuri ũmenyagwo nĩ inoro na mũkũngũ na mũkũngũgũ. Ruoro rũgĩtema oke athwo nĩ cangarara. Ĩ cangarara rĩkĩhiũhia ciande gathũrũ mũndũ. Haya, acoke oke athwo nĩ kĩ? Athwo nĩ hwaĩ-inĩ. Ĩgũcokia ngatho. Gũcokia ngatho tondũ nĩ agĩtindania na andũ ake wega. Acoke athwo nĩ kiugo gĩa ũtukũ mũrĩngĩ. Nona kiugo gĩa ũtukũ? Hau nĩho nyoko iciaragĩrwo. Na nĩ akwehithĩire gĩake kĩa ngo? Kĩa ngoro. Kĩa ngoro. Kĩrĩa ũrĩmenyaga atĩ we maya nĩ maũndũ makwa na ndingĩtinda ngĩonania njegeke ciakwa cio ciothe. To mũthuri mũkinyanĩru, reke ngwĩre. Ndaugire ta rĩu ũguo ũraigua kwĩna irua rĩroka, he handũ iria ici igũkinya ndĩgũikia ndorothi. Ĩciagararie mũgumo. Itiohĩ nacio iria ingĩ ciamũkĩrie. Kaũndũ kau no kono geka wana na rikũratha nginya mbara, no kono geka wana no gakorwo na meaning nene mũno spiritual. Atĩ nĩ ateire ũhĩ. Nona? Ũgũkora mũthuri oete thani o hĩndĩ ekĩrĩrwo irio mũrĩu agaikĩria mũtumia pa. Nĩ ndorothi ĩrĩa? Atagĩikirie ndorothi. Ndateire kĩ? Ndateire ũhĩ. Nona? Spiritual, nona maũndũ marĩa tũikaraga thaa ici na ũrĩa tũraikara thaa ici rĩ, tũkoragwo tũkĩhũthĩra thĩ ĩrĩa ĩkoragwo na maithe mai. Thĩ ĩrĩa yarĩ theru na gũtirĩ handũ tũkũmĩũrĩra. Niĩ ona ndimakaga. Gũtirĩ kĩndũ kĩmakagie niĩ tondũ ona hĩndĩ tũrakorete harĩa ona andũ maragĩtũtindĩka na mbara ĩgiĩ kĩrĩra. No reke ngwĩre, angĩkorwo ngwaga kũmenya maya tũraria, njoke mũtũrĩre ndarĩ na hau mbere. Mũndũ ũnjũĩ harĩa mbere na ũyũ ũnjũĩ tene, nĩ ũĩ atĩ mũtũrĩre nĩ ũgarũrũkaga angĩkorwo nĩ niĩ njikarĩte haha tũkĩaria gĩkũyũ gĩkĩ. Ndanakwĩra ndanakorwo boxer, nĩ ũguo nĩ njũĩ andũ nĩo indo, tondũ ndanamakong'oria mũno na matiiguaga. Ũguo no Kahũra mũndũ ngundi. Ĩĩ, no ũninire andũ othe thĩ yothe ũikare wĩ wiki. Na magongona maya mothe ma gũikarania na andũ ngemi ciumaga na mũciĩ, twambĩrĩrie mũciĩ. He hĩndĩ tũrarĩtie, ona nĩ tũkwarĩtie na Wanjirũ rũcinĩ tũkauga atĩrĩrĩ, iyo itũra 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 he mũthuri ũrĩa ũhandagĩra arĩa marathiĩ kũgũra na njo. Na ahandaga nĩkĩ? Tondũ nĩ ahetwo marũa. Ti njohi ya kwang'ania. Ĩĩ, ũcio nowe wĩtĩkĩrĩtio kũhanda njohi, either nginya nĩ kĩama kĩrathiĩ. Nĩ etĩkĩrĩtio gwĩka atĩa? Nĩ ahetwo marũa. No tũngĩtaũkwo, athuri mangĩtaũkwo atĩ marũa ma kũhanda njohi thirikari nĩ kũ approve. Ũtekaga ũru ndũngĩona ũru. Ũtekaga ũru ndũngĩona ũ? Ũrathiĩ kũrĩa kũrendio njohi njũru ta chang'aa, makanyitwo othe. Manyitwo makauma na 500 mata. We ũgakorwo wĩkĩrĩte kĩratina, ũkĩ, ngogoo ya kĩgwa, gũtirĩ kĩndũ wĩkĩrĩte kĩũru na maĩ. Thigari ciahobanĩria gwaku na cibũ, ũkarĩo ngiri 60. Tondũ ĩtĩkĩrĩtio kũhanda njohi. Ũguo rĩ, maithe manyu marahũthĩra thirikari gwĩka atĩa? Mũthuri thaa ici, ndũĩ rĩu thaa ici maũndũ nĩ marathiĩ magĩrĩte. Nĩ marathiĩ to kwamũkĩra, ona magongona nĩ maracokio mũciĩ. Nĩguo wĩtĩkĩrio gũkorwo ũheo marũa ma kũhanda njohi. Ti kuga atĩ ũcio ũhetwo marũa nĩ thirikari nĩwe mũkinyanĩru. Ũrerwo ũkorwo ũgũrĩte mũkagu. Maitũguo akorwo nĩ anyuĩrĩirwo, na mamaguo nĩ magũtihĩirie ya gũgĩthiĩ kũrua. Ndũrĩ kĩrumi kĩa njo? Kĩa njohi. Maitũguo nĩ mũgũre, nĩ ũgũrĩte mũtumia waku, tondũ ũrerwo atĩrĩrĩ, mũthuri ndahandaga na agathiĩ kũhanda. Ndũngĩhanda maigana? Ndũngĩhanda merĩ? Ũrerwo atĩrĩrĩ, ũgĩkorwo ũkinyanĩirie mau mothe rĩ, njohi ĩgũkorwo ĩ mwĩhĩrĩto wa riko rĩa mũkagu. Ĩ mwĩhĩrĩto wa riko rĩa mũkaguo rĩ, Ciana ciaku gũtirĩ hĩndĩ igathiĩ gwetha njohi. Ĩndũĩ tondũ niĩ ngĩkora nĩ nyonete nĩ ngorete guka na njohi mwĩhĩrĩto. Harĩa mwĩhĩrĩto wa riko. Na ũmenye ĩ riko nĩ kĩgongona kĩnene mũno tondũ yahandwo ũmenye guka nĩ ehingĩte magongona. Already nĩ aramenya atĩ nginya mũgũnda wake wĩna ihuti rĩho rĩtagwo rĩa mũthakwa. Ũngĩenda gwĩtia magongona kwĩ maithe manyu thiĩ ũhande mũthakwa. Nĩ ũkũrehera mbũri tondũ nĩ mathĩnjĩ. Nĩ aramenya ũguo. Ũguo na njohi ĩno handĩte haha rĩ, aranyitithania kĩgongona gĩa riko rĩrĩ rĩa mũka na ĩno. Ĩgĩtherũka haha rĩ, yohaga ciana, ũguo nĩ njohi. Yohaga ciana gũkũ mũciĩ. Ithuĩ twakũra twaga njohi mwĩhĩrĩto rĩ, twekire atĩa? Twathire kũmĩetha kĩrabu. Twathiĩ kũmĩetha kĩrabu rĩ, tũgĩkora mũkarĩng'a ũrĩa wakinĩ wa baba, mũirĩtu ũrĩa auhĩte, na niĩ nĩ ndĩramu. Tũgĩthukanĩra thakame na tũkĩrehe thahu mũciĩ. Twĩ hamwe? Ũguo rĩ, na nĩ ũrerwo atĩrĩrĩ, njohi mwĩhĩrĩto no igua baba ndangĩkerũra. Ndangĩkerũra nyũmba. Egweterera nginya rĩrĩa thikũ iria mĩheaga agekerũrĩra. Kahĩ gake rĩ, tondũ nĩ ũkoraga mũndũ wĩna cira wa atĩ ũgakoraga wĩna cira nĩ wakomete na maitũ ũguo. Ũthukanĩri wa thakame ũrethwo kũrĩa umĩte we nowe ũkonekaga nĩ wakomete na maitũ. Mũndũ wathire agĩkerũra njohi ya ithe. Rĩu ithe nĩ ahingĩte magongona. Gĩkũyũ-inĩ nake nĩ uma no kũu na kũu nĩ oka. Oka akerũra. Gĩkũyũ-inĩ spiritually wathagwo nĩ weka atĩa? Nĩ wakoma na nyũkwa. Tondũ wake wa kunũra ndua, ndũigua ĩikagio ndahi-inĩ mwene. Na nĩtũraigĩte ndahi ĩnyuaga na atumia. Nĩguo, no ĩikagio ndahi-inĩ nĩ mwene. Ĩikagio ndahi-inĩ mwene. Na ĩikio ndahi ndĩcokaga mũigana. Wakerũra njohi ya thoguo, ndua nĩyo ĩretwo ndua tondũ nĩyo ĩtuaga baba mũgongoni wa mũciĩ. Ĩno nĩyo ĩrĩmũtuaga nginya ũrĩa arĩhoyaga rũcinĩ, mathaa maya, ũrĩa arĩmenyaga mbũri ciake, ũrĩa mataro ma ihĩĩ ciake marĩthiaga. Tondũ nĩ ũiguaga atĩ ona nĩyo ĩthaithanaga na mũthuri. Ĩ harĩa mũkũngũgũ-inĩ, nĩyo ĩthaithanaga na na mũthuri. Tũngĩgakinya hau rĩ, kana tũngĩgakorwo nĩ tũgũkorwo atĩ atumia matigũtũikarĩra rĩ, kana atumia, na nĩ wega ũguo mwatarĩria atĩ mũtumia nĩ arumaga na nĩ arathimaga. Tondũ nĩ ũiguaga ona nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa mũnyanya. Ti mũthuri ũmwe kana erĩ arata akwa wanakora we nĩwe ũraingatire mũka na matharau nĩ ũndũ nĩ aragĩire tũindo. Mũtumia athiĩ na marakara. Ũyũ amba anyitwo cira nĩ ingata nyina kana ithe tondũ nĩ magĩciarĩte. Athiĩ na marakara ũyũ akaga ũthere, akaga ũtheremu. Handũ akenjere kĩrĩa kĩratũma tũindo tũtũ ena tuo tũnini tũmwĩkĩre mbũgĩ na nduma cia kũingata mũtumia rĩ, ahikagia ũngĩ. Ona? Akarũga, ona, ũrĩa thayũ, rĩngĩ ũrĩa thayũ ũrĩa araimagwo nĩ ũrĩa rĩ. Ngĩrĩ ndakora mũthuri waingatire mũtumia atĩ tondũ mũtumia nĩ amũcokagĩria akahikia ũngĩ. Ũcio ũngĩ agoka akamundia nyũmba oe mũthuri ekuo mũnyaka ndarĩ kuo. We? Ĩni. Tondũ bati wenjere harĩa mbere na tũtige waganu wa kuga atĩrĩrĩ. Wahũra kona mũno athuri, wahũra kona, wahũra kona. Tugaga atĩ ũngiumagaria, ũgĩthiĩ na nja rĩrĩa ũraima nja wa kĩhiko ũkoragwo ũkiumagaria indo cia indo ciaku. Na nĩkĩo ũkoraga tene nĩ kwarĩ mbũri cia meiga iria ciarĩithagĩrio gĩcegũ. Mũthuri nĩ oĩ atĩ ĩno ĩkũrĩithĩrio kũrĩa ndĩkarũgĩra ndũrũme. Ĩkũhingĩrĩria hinya ũcio wayo nĩguo ĩkorwo nĩyo ngatwara kwa mũtumia rĩ, kana nĩyo ĩgathiĩ kũgurarĩria iria ingĩ rĩ, igongona rĩu rĩgakinyanĩra. We waumagaria indo ciaku na waumagaria indo ciaku thikũ igĩrĩ ithatũ, ũgoka kwambia kuga atĩ nĩ ũragĩire nyakĩa mbũri. Ndio nyũkwa ti mũgũre. Ona ũyũ mwĩnake mũtirĩ mwathiĩ kuga kwao. Nĩma? Ona atumia mũndũ emenyerere mũno. Ũgĩingĩra kwa mũciĩ, kwa mũthuri ũrenda gũkũhikia, ũkemenyerera cira wa Ngai. Ndũkanyitwo nĩ cira wa gũthũkia kwene. Ĩto no ũnyitwo nĩ cira wa gũthũkia kwene. Na ũkamba kwenjera atĩrĩrĩ, maikaranagia atĩa na ũyũ mũkũrũ. Ndagakũhenie atĩ nĩ thayũ aroka gwethana. Nawe. Gũtirĩ thayũ ũngĩmũhe. Gũtirĩ thayũ ũngĩmũhe. Na atumia o aya athuri tũhĩge nĩ mareheire athuri aingĩ mũrimũ wa mũthio. Mũrimũ wa mũthiori. Tondũ ndahuria ndĩ mũirĩtu, ndĩretigĩra rĩngĩ kũmũtwara kwĩ mũtumia ũrĩa mũkũrũ. Ndĩ thaa ici athuri aingĩ matingĩhota nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa mekuo. Ũguo rĩ, ũrathiĩ gwake na nĩ egũciara. Wathiĩ gwake rĩ, ũgathiĩ ũrĩrĩ-inĩ wake. Ũrĩrĩ ũcio rĩ, ndarĩ araima rũirigo-inĩ rwa nyina. Mũgaciarĩra kĩrĩrĩ, ũgaciarĩra ũthoni. Ũguo Muthiori cancer ya muthiori ndigeka atia nduri na utiganu na mundu ugaite kwa ugaite mugunda kuria ahikanitie na nikuo araciarira. Vamwe taruga utambe tuingirie na no no agera gacira ngwirite no ngingia turiaria ndeto icio tondu wa riri ni turathie muno ciama-ini ringi twathie o kundu gutiganite na ukaigua gwituika ati ucio no ndebe igiri kaheo gitio muno muno ni ndebe iria nacio ucio no ndebe igiri. Muthuri ahambagio ndebe ni ciana. Okay? Ehe. Ndebe uria urakura ni uruithirie ni uhikithirie ni witirwo guka. Ciana ici ri ciumite ku? Ciana ici ciumite kwi mutumia. Mutumia oimite ki? Aimite mburi. Riu mburi nduri iria winayo no iria wahakaniriirwo nayo niyo itaragwo na ni ya thoguo. Na ringi wari na tuindo ũngĩingĩra kĩa maneno. Ĩĩ. Ndũrĩ mbũri ũguo ndũrĩ mũka ndũrĩ ciana. Spiritually wĩ mwendia rũhiũ. Tondu athuri a nĩ marakiria arĩa angĩ mũno. Ũcio ndamenya ũcio nĩ wa ndebe igĩrĩ. Ũkaha ngũhe ũhoro niĩ ndĩ wa ndebe igĩrĩ na mũndũ ũrĩa ũrakora nĩ wa ndebe igĩrĩ rĩ aracoka haha mũkĩrĩkia kĩama nĩ arenda mũikaikare. Agĩkwĩra atĩ mũndũ ndainginyaga gwake tene. Ndaingĩranagia na ngũkũ. Kumbe nĩ mathĩna marĩa ma ndebe ici igĩrĩ. Nĩ times 2. Ethaga thayũ akĩwaga. Thayũ ethaga haha thutha akiwaga. Haya. Arume kwina mbu. Kwina mbu. Nĩ nene, nĩ nene mbu ĩrĩa ĩkuo nĩ nene. Nĩ tũgũcoka tũcokie ciũria. Nĩ twerĩte andũ mũthenya ũmũthĩ tũgũcokia ciũria o ũrĩa wothe tũngĩhota. Na he kĩũria kĩ ndĩrathomaga ngaigua gĩkĩ disturb mũno. Mũyũ akauga atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa amenete firstborn wakwa na nĩ wa kũhika nake. Ingĩka atĩa tondũ no kũgekwo no kugekwo aragekwo nĩ mũthuri ũyũ ũhikĩtie ndeithiai. Na ngĩkauria atĩrĩrĩ, ũyũ ũngĩ akauga hi Njenga, mũrĩega, tarĩriai ũndũ wĩgiĩ ciana cia kũhikwo nacio kũmenwo nĩ athuri arĩa maratũhikia. Tũkwenda mũno kwarĩrĩria ũhoro ũyũ atĩ nĩ wetĩkĩra kũhikia mũtumia wĩna mwana na kwanja e wa kahĩĩ akamenwo mũno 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 muno akamenwo ni muthuri ucio wahikia nyina. Haha atia tugwika atia ikorwo ni ukiendire ng'ombe ri kamukwa ni ukiremwo ni uhoro wako. Tuikirie coke kaida atari kunene. Rugendo rwa Anupama ndirenda unyitiriri waku Anupama. Rugendo rwa gikeno riu korwo ngigerera riera-ini na we gutiri hindi unogagio nini kuragwo ngoro. Sorry sorry ya gwika atia we riu watunyire Anupama muthuri wake ona ni ndekanete na kwimenya umenye ni riu ndire mutumia wake kambia rucio ndirenda mukorwo mumite guku nyumba ino na mukauma nginya wira-ini. Rugano ruru kierekera gukinya muthia ni egukinyaniria merirĩria ma ngoro yake. Ingĩhota atĩa kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ? Irorere tabarĩra ya mũico ya Anupama gatano gaka thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. After graduating, I've tried looking for job opportunities. I've sent several applications, but I didn't get any chance. So now I am working as a mama mboga after missing the opportunity to work in my career field. Nilichagua kwa mama mboga juu chakula ni kitu watu wananunua kila siku, siwezi kaa nayo. Nikilala kiasi naona naweza rudi nyumbani, and I don't want that. I want to be independent and take care of myself and reach where I want to. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shua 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 830,000 cash. Na we urenda kuriha kahora kahora, deposit ni 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters, bei ni 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Ruiru Town BD House third floor. Thimũ nĩ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Kwa makiria ma mĩaka 20, Direct Line Assurance makoretwo marĩ kambuni ya gũkũhe insurance ya kwĩhokwo kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ, magĩtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makuo na gũthiĩ thabarĩ ciao marĩ agitĩre. Na gũkinyĩria gatagatĩ ka mweri wa 9 mwaka ũyũ, nĩ tũrĩhĩte makĩria ma ciringi bilioni 1.5 cirĩ claims. Gĩkĩ kĩrĩ ta kĩonereria kĩa wĩrutĩri witũ harĩ kũhingia kĩrĩkanĩro gitũ kũrĩ customers aitũ. Nĩguo kwamũkĩra insurance cover yaku ũmũthĩ, aranĩria na agent waku ona kana ũcerere rũhonge rwitũ o ruothe rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie, na ningĩ no ũhũre thimũ 0711 030 000. Wĩna Direct Line Assurance o mũthenya wĩ mũgitĩre. Kambuni ya Royal Credit ĩrĩa nĩyo ĩkoragwo na shares nyingĩ mũno kwa Direct Line Assurance nĩ mehotorete gũtigĩrĩra atĩ kambuni ya Direct Line nĩ yagacĩra na gũtungatĩra customers ao ũrĩa kwagĩrĩire, ĩrĩ ta kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũheana insurance harĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Na ũngĩenda rũgambi rwa rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya *812*790 na ũkĩririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ni twacokereria na asanti sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Nĩ ndona mũndũ wĩ haha ũgwĩtwo Wairimũ wa Gĩkandi arauga ũmũthĩ nyacia mbũri nĩ twakinyĩrĩrwo. Au ũmũthĩ nyacia mbũri nĩ makinyĩrĩrwo, makĩonetie ũrirũ mũno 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 mũno. Ũyũ ũngĩ nake aretwo Musa, Musa Pierre akauga mimi sijapeleka uihwa mzee, akandika in brackets not biological ithe, not biological, na anko hawajapeleka na hawataki hii maneno. Akiuga egwĩka atĩa. Tareke twambe tũhutie haha ha ciana ici irahikwo nacio, na ũgakorwo maithe marĩa mahikia kana arũme arĩa mahikia manyina matiramenda. Mũthuri wakwa amenete firstborn wakwa na nĩ wa kũhika nake, ingĩka atĩa tondũ no kũgekwo aragekwo nĩ mũthuri ũyũ ũhikĩtie, ndeithiai. Ũcio ũngĩ nake akauga hi Njenga, mũrĩega, tarĩriai tariai ũndũ wĩgiĩ ciana cia kũhikwo nacio kũmenwo nĩ athuri arĩa matũhikĩtie. Thayũ thayũ mũthuri ti Njenga. Reke twambĩrĩrie aba mbere mũndũ atenabika na una mwana we waciarĩra kwanyu kana wabica ũrĩrĩ wa mũndũrũme ũrĩa ũngĩ kana wabika wacoka wabikũka wacoka mũciĩ reke makamba kũthara mwana ũyũ na kũmũtuithania Na kuria aciarĩtwo niketha mwana ũyũ agetĩkaga wanyu mũkĩthi kwendana na mũndũ ũcio mũkwendana nake akamenyaga mũirĩtu mũciaru e goro gũkĩra kathirange kana gũkĩra mũirĩtu atena mwana koguo agĩũka gũkũgũra ngwĩboka ndũngĩkĩbika mĩita merĩ wagĩrĩirwo na wa Teresa rĩa mbere wabika gũkũ kũngĩ ũkagũrwo korwo ũmũgũre mũndũ ndangĩũka akũmenere mwana tondũ o barĩa mĩrongo-inĩ kana o barĩa rũracio-inĩ nĩ arĩrĩirie na nginya akĩgũra vamwe na mwana ũyũ koguo mwana ũyũ nĩ angĩatarirwo nginya magongona marĩa angĩmwĩkĩra atuĩke wake etĩkĩrĩke mũbĩrĩgĩ-inĩ wao. Rĩu reke tũrore we wabikire ũkĩciara ũgĩcoka ũkĩthiĩ ũkĩbika rĩngĩ na rĩrĩa tuga ũhoro wa kũbika tugaga nĩ kũbĩica ũrĩrĩ tondũ gũbe kũgũrwo na we kũbika koguo we ũkĩthiĩte kũndũ ũkabĩica ũrĩrĩ na kwanyu gũtirĩ kwagĩikarwo thĩ gũkarĩrĩrio rũracio we nĩ kũbika ũbikĩte koguo rĩu rĩrĩa wathiĩ wabika rĩngĩ na wabika na mwana ũndũ ũmwe wa nĩ wega kwĩyũria nĩ ndũ ya kũruta gũkũ wabikĩte nĩkĩ ũtenetĩkĩrĩka we na rũciaro rwaku gũkũ wabikĩte rĩa mbere tondũ kũrĩa kũthiĩ ũbike rĩa kerĩ no ũgũkora mbara ũteyo tugaga ĩthiraga yarorerwo solution kana no yambire thengio mbara ĩyo atha icio no ũngĩbika kũndũ 10 no ĩgũgũkora no wega kuga atĩrĩrĩ no ũbikio nĩ mũndũ na no ũkorwo kwao watho kana kĩrĩa matarĩ nĩkĩo mwana ũyũ waku aratwaraga kũu rĩu ekwendeka atĩa na egwĩtĩkĩrĩka atĩa nĩgetha mũndũrũme ũyũ akũgũra kana ũyũ amba akũbikia agacoka akũgũre etĩkĩre mwana ũyũ ũndũ wa mbere we ũta mũtumia na thoguo na nyũkwe na kũrĩa umĩte ambai mũtuithanie mwana ũyũ ũkĩthiĩ kĩbiko-inĩ gĩa kerĩ nĩketha athiĩ umĩte rwirigo-inĩ rwanyu umĩte kwanyu rĩu ndegũkorwo rĩu agĩtanio na thakame cia mũbĩrĩga ũngĩ kana ndegũkorwo agĩtanio na marĩtwa ma mũciĩ ũngĩ nake we gũkũgũra ngwĩboka akuoire nginya na mwana tondũ ndwabithĩte tondũ tũtigũkiuga irĩtu mũthiĩ mũvenanie mũtĩ na ciana ningĩ mũthenya wa rũracio tũgakorwo ũgĩtwo mami nĩ ciana 5 na kũrĩa wathiĩte atĩ ũmũbiki koguo agĩkuoya nĩ amenyaga ũna mwana koguo nake nĩ angĩabatiĩ o hĩndĩ ĩyo before ũmũciarĩire gwĩka magongona ma kũnyitithania mwana ũyũ na tĩri ũyũ wao na no wega nĩ nyendaga kũgweta atĩrĩrĩ ũngĩkona mũndũrũme ũrarega ciana kana mũtumia wabika kũndũ gwatigĩtwo ciana amena ciana ĩkoragwo gĩkĩrĩro gĩa ciana iria anoraga na aba thutha arũme nĩ mũragaga ciana nyingĩ mũno na njĩra ngũrani no ũrutithie Wanjirũ mabu no wĩkĩre ciana maratathi-inĩ atĩ nĩ protection ririkana ciana ici nĩ mĩoyo na muoyo nĩ wa Ngai na marĩrũgamagia kĩboto o hĩndĩ o ĩrĩa wathiĩ gwĩka magongona maku kana o hĩndĩ wathiĩ kũgĩa tũindo kana o hĩndĩ wathiĩ kũgĩa thayũ ciana ici ikarũgamia kĩboto ikoria Ngai agĩa thayũ nĩkĩ na ndatũciarire nĩ atũnũbire agĩa thayũ nĩkĩ abota atĩa kũrera mwana wa mũndũrũme ũrĩa ũngĩ nĩ ithuĩ tuumĩte magũrũ make atwĩkĩrire karatathi-inĩ na nĩkĩo njugaga mũtenambĩrĩria kĩbiko gĩa kerĩ kwanza we wabikĩte wabicĩte ũrĩrĩ na andũ ũmũndũrũme kana ũmũtumia rĩrĩa ũkandicide tondũ arũme nĩ mwanangaga irĩtu ingĩ ũkathiũrũrũka nĩ irĩtu 200 ũgacoka ũkoya Wanjirũ ũkauga ũyũ nĩwe ngũgũra ũkariganĩrwo aya 200 mbuna mbara ikumĩte thutha o rĩrĩa twathiĩ gũikara thĩ nawe tũgĩe thayũ mbuna mbara cia irĩtu aya 200 watuire mbũri ũkĩananga na ũgĩte irio ũkagĩikarũgama kĩbiko-inĩ gitũ nawe ikoria maragia thayũ nĩkĩ kaĩ Wanjirũ ataciarĩtwo nĩ aka o toguo aya mangĩ 200 mathũkio nĩ kĩrigĩ maciarĩtwo koguo nĩ wega mũkĩthi kũigĩrĩra kĩbiko tambai mũrage ibiko icio cina gũkũ thutha na we mũndũrũme ũramena mwana ũtabithirwo mũkĩgũrana ta wĩnyibie na ũgĩbe ũthome ũgĩ woe mwana ũyũ ambe utare mũkagu ambe atuithanio na kũrĩa umĩte abeo rĩtwa rĩa kwa mamũka kana ongererwo rĩtwa mũtigacenjie mwana rĩtwa ongererwo rĩtwa ũke nawe ũgũre mũkaguo wega ti kũmũbĩicia ũrĩrĩ tu kũmũbikia ũmũgũre kũringana na mũbĩrĩga wa kwao ũcoke ũgũre nginya mwana mũirĩtu ena mwana nĩ ongagĩrĩrwo kĩndũ igũrũ tondũ ũcio nĩ mũgũnda muonaniu ũna ũmatho ti mundu uroka kubatisha kana ni mubakure kana ti mubakure uyu already ni muciaru kuonania na goro ni approve fertility ciake ugure mwana ucio warikia kumugura ningi umwikire igongona ria kumwitikirithia na tiri wanyu no mutue waku kai wakiendaga mutumie na mwana na ni ungioire kathirange kana ukibikanie kwanyu na niketha gutikagie mbara thayo thayo. Okay. Ta thikiriria giki. Hi Jenga, ebu niulizie vile nitafanya niachane na gayism. Gayism. Mũndũrũme kwa mũndũrũme. Hũra ũmwe. Hũra ũmwe. Ĩĩ. Kũkiugaga atĩ ndũrĩ horohio. Gĩkũyũ gĩkĩ tũraria haha rĩ, nĩwe nĩ runire. Rũĩ rũihũrĩte rũkauna. Na nĩ rũngĩaunire athuri nĩ macokanagĩrĩra makaiga tũthiĩ tũkeye. Tũkeye rũĩ rũcoke mũka. Mũkaro. Rĩu kwĩ mũndũ ũiguaga agĩkwĩra atĩ nĩ rũĩ kũrĩa atĩ rũĩ nĩ rũĩ nĩruo rwĩcokagia mũkaro. Rũngiuna nĩ rweyagĩrwo. Athuri makarwera rũgaco rũgacoka. Nĩ kĩa njiarwa ici tũraciara. Tondũ rũru rwitũ rwaga njaũ no rũkũhu no rũkũhuka. Na nĩ ciathuire ndongoria. Nĩ ciathuire ndongoria. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri, reke ndarĩrie tu o kaũndũ kanini. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri waruithĩria mũrũguo nyũmba ĩmwe mwĩ rubu ĩmwe nake, acoka arehe kahiki kũu. Wambire ũkĩmũciara, hĩndĩ wamũciarire kũu na nĩ mũndũrũme. Acoka arehe kahiki kũu. Ĩĩ, ũraigua atĩ wĩ rumu ĩno nake araciarĩra rumu ĩrĩa. Harĩa mbere weterere ũndũ ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ thenge ya mũtiri rĩ, ĩ tondũ ona he mũndũ ũrorĩtie ũhoro wĩgiĩ masturbation. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wa thenge ya mũtiri rĩ, ĩhakũraga kĩrĩa, ĩtwaragwo thenge ĩhakũre, ĩhakũre kĩrĩa kĩ? Mbara ĩrĩa yothe na kĩrĩa gĩothe gĩatigarĩrĩire irua-inĩ rĩaku. Na hinya waku wa gũciara ũrũgame. Kĩronda gĩaku kĩhonio nĩ ũkĩ ũrĩa ũkũnengera u. Harĩa mbere ndũgakora cira ũcio. Haya. Tũirĩtu nĩ twendagio Gĩkũyũ-inĩ. Nĩ tũgũragwo na mahiũ. Tũcenjanagio na mahiũ. No tũhĩĩ-rĩ, tũtoka-rĩ, tũtoka tũtiĩkaga atĩa? Tũtiendagio. Na nĩ ũraigua Gĩkũyũ gĩkiuga atĩrĩrĩ, mwarĩki ndũhuraga gĩtoka. Tũthiĩ harĩa mbere. Guka witũ rĩ, kana guka wao rĩ, ndekire atĩa? Ndagũrire cũcũ. Nĩguo. Ũguo atuire cũcũ kĩ? Kahĩĩ. Tondũ tũhĩĩ nĩ tũtagũragwo. Nake cũcũ harĩa ndagũrirwo. Nĩguo. Harĩa agũrwo nĩ guka. Ũguo guka atuire cũcũ kĩ? Cũcũ atuĩkire kahĩĩ. Haha mbere rĩ, gũtirĩ kĩrathimo guka enakĩo gĩa kũneo mũirĩtu ũngĩ amũtue kahĩĩ. Aheagwo kahĩĩ. Wanyita? Ngarana haha mbere oka, nĩguo ahuke rĩ, nĩ rũracio nĩ tũgũrĩ ya irathimo, nĩ njiarano. Tondũ ndagũrire cũcũ harĩa rĩ, atuire cũcũ nĩ kahĩĩ. Tondũ tũhĩĩ nĩtuo tũtagũragwo, amũtuire gatoka. Ũguo haha mbere rĩ, maithe mao matingĩtĩkĩra ngarana, ũtatiga ndakora. Matingĩtĩkĩra ngarana we, ende kairĩtu, tondũ nĩ egũgatua gatoka. Aranengerwo gatoka direct. Tona cira wothe ũracoka ũgũra nini. Nona ũracoka ũgũra nini. Haya. Hena kĩrĩa ngwendaga gũtarĩria. Cũcũ nake rĩ, cũcũ agũrirwo mũhĩrĩga ũtagũranaga na wao na wa guka. Ũguo nĩ tũkwenjera tũkore nĩkĩo atagũrirwo. Aga kũgũrwo rĩ, gũkĩaga kĩrathimo. Thaa ici marika maitũ ti atĩ ndingĩheo mirioni 30. No Ngai nĩ aroraga akona nĩ ikũnjũraga. Nĩ ikũndinda. Na nĩkĩo waigua mũndũ ta ũcio ahikĩtio atĩ arahikia mũirĩtu wĩna kana, handũ one kĩrathimo rĩ, nĩ kũmena aramena kana karĩkũ? Tondũ rĩngĩ kwĩna ũgo ũrarehwo mũciĩ ũyũ, ũgo ũrarehwo mũciĩ ũyũ nĩ mwana ũrĩa matarĩ magĩa na matarĩ mawona. Tondũ gĩkũyũ nĩ kĩũĩ magongona, nĩ magongona magĩte. Ũgathiĩ ũgakora atĩ gĩkũyũ-inĩ nĩ mũgiro, ciana citiũrũra? Citiũrũragio. Kwĩ mũhĩrĩga ũgũkora matihikagia mũirĩtu wĩna kana ga kahĩĩ. No we nĩwe wekora ũkĩhikia kĩ? Mũirĩtu wĩna kana ga kahĩĩ. Nĩkĩ? Nĩguo ũhũrwo mbara weherie cira ũyũ wa arĩa me muoyo na arĩa makuire. Na nĩho twaragia ũhoro wa kũraga kĩrumi. Kando ĩkũraga kĩrumi, kũraga kĩrumi nĩ kwĩ, nĩ kwĩ, ũrĩa ũrakũragĩra kĩrumi ekwaga kũiguithania na ngomi iria ciathire na inyuĩ mwĩ muoyo. Ĩ kũmweheranĩria cira ũcio. Kahĩĩ gaka nako kahiko nako gũkũ rĩ, ũrĩa wagaciarĩte rĩ, kwao marĩ rĩngĩ no thamaki wa kũina. No thamaki ũcio ndwarĩmĩirio, nĩkĩo ũrona makĩhurunjĩrwo tũtoka. Rĩtwa rĩako rĩ, rĩrĩa rĩngĩ gatuĩtwo kũu rĩ, kana rĩrĩa kangĩatuirwo kũu rĩ, rĩtiĩtĩkĩrĩtio gũciarwo kũu. To nginya ahike na kahĩĩ, no ahike na kairĩ, na kairĩtu. Rĩtiĩtĩkĩrĩtio gũciarwo kũu nĩkĩ? Tondũ rĩngĩ nĩ nyaciara wa mũirĩtu ũcio waciaragwo. Tondũ ũrĩa ũmũhikĩtie ndekire atĩa? Ndaitĩte thakame kũrĩa kũrĩa ahikane. Na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũraigua atĩ mũthuri nĩ athiĩ ngurario rĩ, maragũtinia kĩande rĩ, kĩande gĩtitinagio rita rĩmwe, gĩtitinagio rita rĩrĩ, gĩtitinagio rita rĩmwe. Ũguo nkuga atĩ Gũtirĩ Atĩ mbũri kĩande. Ya mũhĩrĩga ĩtarĩ guoko. Ũguo mbũri yothe twarehe ya kũgurarĩria. Rĩu Gĩkũyũ kiugaga ona mbũri ĩmwe nĩ ĩguraragĩria. Ingĩkorwo ndĩretio mbũri 99 rĩ, na ndĩ mũracio ũmwe ũtatĩra rĩ, ũtatĩra rĩ, ĩmwĩre rimũkĩa. Ndarehe ithatũ igaitĩrwo thakame, ũmenye iraitĩrwo thakame nĩguo baba mũthoni etĩkĩrio gwĩka atĩa? Gwĩkĩra gĩrima wao. Acitue cia ciake na niĩ andue ũ andue mũtua mũka. Ũguo ndaciara mũka, mũka nĩ etĩkĩrĩtio gũciarwo kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ ũguo o hĩndĩ ĩno ngurario ĩrekwo rĩ, no igua gũtirĩ mbũri ya mũhĩrĩga ĩtarĩ guoko. Nĩ marĩcokia guoko na mbagi gĩtũngo kĩa mara ini nuthu. Na nĩ wega njuge atĩrĩrĩ, athoni matiheagwo mũtura tondũ magakũmenya rĩrĩ, nĩ mekũmenya ũrĩa mũtũndĩra nĩcine rũkomo. Rĩu rĩ, Wanyita? rĩu kĩmwana gĩkĩ gĩgwĩka atĩa? Kĩna cira. Ĩ ũcio nĩ cira ũtarĩ Gĩkũyũ-inĩ ndũrĩ horohio. No cigũkĩenjerwo tondũ ningĩ mwana mũciare ndateagwo. Mwana mũciare ndateagwo. Ĩ akuhĩrĩrie mwaki nĩguo tũmenye kĩrĩa gĩake kĩrorĩra ha. Hinya wake wa kwaga kĩhiko akaheo mũndũrũme rĩ, ũrorĩra ha? Tondũ maũndũ matihanana, matihananaga. Hĩ, na nĩguo mũtura tũkĩmaheire gũkũ. Athoni matiheagwo mũtura. Nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ, na kũrenga kĩande rĩ, hĩndĩ ĩyo wakĩnengerwo guoko rĩ, na ithuĩ ndũrĩgĩtinĩria mũkango mwena ũrĩa ũkĩmũtinĩria wa gĩciri nayo ũrĩa mũcongoco. Kũu nĩkuo kũrenga kĩande. Gũtirĩ igongona ingĩta andũ ĩ nĩ kũrenga kĩande nĩ kũnyua muma. Nĩ muma na muma mũritũ mũno. Ũguo cũcũ witũ angĩkorwo ndarengeirwo kĩande, niĩ ndingĩrũgama harĩa ndĩmũrengere kĩande. Mũtumia wakwa nĩ ekũra na rĩngĩ cũcũ nĩ athire okiri tondũ nĩ ndanyua muma wa gũciaraga nau. Rĩu nĩ ũrakora kahĩĩ kanini gakĩrengithio kĩande tĩtongarana nĩ akuire. Na nĩho ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, by the way, ũgakora kana kahĩĩ atĩ getwo karũgame ithenya-inĩ atĩ ngara naguo nĩ akuire ĩ, kahĩĩ ona gatarĩ gathirie kana kanini atĩ goka kaigwo haha atĩ karũgame ithenya-inĩ gũtinia kĩande. Ngurario no nginya tondũ kũguraria nĩ gũtararia. Nĩ gũitĩra thakame. No angĩkorwo awa nĩ athire okiri-inĩ rĩ, ona mũrũ wa nyina ndangĩmũrengera kĩande. Twambe tũkĩraribaĩ hau na njuge atĩrĩrĩ, rĩu ona tiga gũtinia kĩande, na hau nĩho ndĩro harakora cira. Ũgakora mũirĩtu nyina ndahikire, mũirĩtu ahikĩte akiuma na ciana, nyina ahikire akiuma na ciana agĩcoka kwa ona nĩ makĩrutĩte magongona mau ma gũtuithania mwana, no tondũ mama matiguithanagia na mwarĩ wa na mwarĩ wa nyina rĩ, ĩ mama matiguithanagia na maitũ, ndagĩa kahĩ ngatua ũ? Ndagĩa kahĩ ngatua mũrũ wa maitũ, ngatua mũrũ wa mai. Tondũ mama matiga, tondũ mũrĩũrĩro rĩothe rĩa mwana wa kahĩ na wa kairĩtu nĩ kwĩ mama. Twauma gwa baba twaingatwo, twacokio mũhĩrĩga-inĩ wa mama. Ũithe witũ wĩna mama, gũtirĩ mũndũ mwana ũtarĩ ithe. Ũguo na ndatua gũciara, okorwo nĩ mũirĩtu ũhikĩte kũndũ, aciara ithe wa kũu, kahĩ gake rĩa gũciara egũtua mama we. Either nĩ maiguithanagia na nyina kana matiguithanagia na nyina, tondũ atua mũrũ wa nyina, Gĩkũyũ-inĩ nĩ kũĩkaine, atua mũrũ wa nyina atua mũrũme. Ĩgũkora atua mũrũme. Atua guka, guka ũyũ rĩ, niĩ rĩngĩ ndĩ mũirĩtu rĩ, tũtuĩtwo mũthuri na mũtumi. Na watho wa kũriũkia mũrũme guo, watho wa kũriũkia mũrũme guo no akorirwo akuire e mũnini mbara-inĩ. Ũkathambio nĩ mũrũ wa nyina na mũrũme guo ũrĩa mũnini, kahĩ karĩa mũgũciara ka mbere ũgatua mũrũme. Ũkoragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ waciarire mũrũ wa nyũkwa agĩkua? Tondũ spiritually watuire nĩ kũmũriũkia ũramũriũ. Nona wabatiĩ gũciara mama. Na ũgĩkorwo ũgĩka ũguo, mũrũ wa nyũkwa ũyũ warutithia wĩra ũcio, ũgũkora nĩ arengithĩtie kĩande ngarana, nĩ arengete kĩande gĩtarĩ gĩake, nĩ arengete kĩande gĩtarĩ gĩa agũthiĩ kũrengera nginya wakini wakwa kĩande. We. Nĩ muma wa gũciara. Ĩni ũguo ona igua gĩkoragwo gĩkiuga gũciara ti kũmĩa, gĩkoragwo kĩna njĩra nene mũno. Kĩande nĩ muma wa gũthiĩ gũcia gũciara. Angĩkorwo kahĩĩ gaka gatikũhikia mũka wa ngarana ũmenye rĩu nĩ tuoka twakĩrana nĩ twauma irũngo rĩrĩ tũrĩ rika rĩmwe no nĩ twathiĩ irũngo rĩngĩ tondũ aya nĩ akũrũ kũngĩra kono athũkĩria kanaka mũtũrĩre mũno ona ũtagĩkĩmenya kana ũcio ũranyitũkio mũndũrũme kwa mũndũrũme nĩ kĩanda kĩarengetwo gĩtarĩ kĩa ngarana akĩgĩa cira wa gũkorwo nĩ akoma na kĩ nĩ agĩa cira wa gũkoma na mũka wa mũriũ kana gũkoma na mũka wao tondũ menye thaa ici rĩ niĩ na ithe ndikĩrĩ baba wa mami ũkĩrĩ mũrũ wa maitũ nĩ baba wa baba tũngĩkora baba ndarĩ na hinya wa gũthiĩ tondũ nĩ ũrakora mũciĩ ũngĩ mũthuri nĩ athire ũkiri-inĩ no ciana nĩcio iragũra nyina ũmenye rĩu tugaga kĩhĩ gĩkũrũ na ithe nĩ ũndũ na ũyũ ũtuĩtwo guka rĩ guka nĩwe warĩ agũranĩre baba tondũ kĩhĩ kĩgũranagĩrwo nĩ ithe agĩtwara indo rĩ tũgĩthiĩ kũgũra maitũ rĩ magĩtwara indo gakora mwana ũyũ rĩ atwara mwatĩ na harika nĩwe wambĩrĩria gũtwara mwatĩ na hari tondũ ũmenye mwatĩ na harika ningĩ nĩ mumo ũngĩ wa gũkorwo atĩ niĩ ndingĩtwarĩra mwana wakwa mwatĩ na harika ngũmwĩra oe na ethe wakinĩ wake ĩkũhanda ithĩgĩ nĩ ithĩgĩ rĩhandagwo mũgũnda na mũgũnda na mũtumia nĩ ũndũ ũmwe aratwara thingĩrie nyũmba ya nyina wa mũirĩtu nĩguo aya makahũrwo ndoco ya atĩ aya nĩ matirũririe matirũrie rĩngĩ maingĩrie a sign atĩ mwana ũyũ nĩwe ũrathiĩ gũkoma nao nĩwe ũrathiĩ gũciara na mũirĩtu ũyũ ti niĩ ndĩramũgũranĩra nĩkĩo ndamwĩra akehandĩre ithĩgĩ arĩ we atware mbũri irĩkũ mbũri iria rĩu ũrakora mũthuri nĩwe mwanake nĩwe ũratwarĩra nyina ithĩgĩ ye agathiĩ kũhandĩra nyina ithĩgĩ ĩtahandĩtwo gũcoka haha thutha ũgakora mũkaguo nĩ ora spiritually watuĩka mũthuri wa mamu wanyu we rugamĩra hau cokia gĩkĩ ũyũ aretwo Triza Triza arauga atĩrĩrĩ Njenga advise my cousin amelala na my brother hadi amekuwa akakuwa pregnant but mtoto alipass akimzaa please help ũũ nĩ mũirĩtu ũrauga rĩu mũrũ wa maitũ nake nĩ makĩririe njano no we ndarorĩria mũrũ wa nyina arauga please advise my cousin Ngwaci ya mwana ene ndũ nĩ ũmũragia mwaki takorete na ya menda acio rĩrĩ tareke nyongerere vau mata macio ma kĩrigi ma ngĩzi mwĩno ithuĩ tũithie ageni kana guka nĩwe mũithie ageni cũcũ nake nĩ mũgacikũ ndĩkwĩrire agacikũ nĩmo matũmaga athuri matonge koguo guka nĩ athomete kĩu akaburia cũcũ nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ mita mĩingĩ ona mũrĩ o ithie ageni na mabũri maya magukaguo rĩ Wanjirũ ndũkanethe nderu ũkĩiganwo nĩ nyondo atĩ gũtikana kinye vandũ ĩ nganjia gwĩkaga kana nganjagia gũtuĩka mũndũrũme yani ndĩrenda kamagongona marume kana ndĩrenda gũtuĩka mũndũrũme gwakwa akanjĩra mĩita mĩingĩ ona ũna ũithie geni ũcio wa gukaguo tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ mabaya element nĩ ithuĩ tũmabũri ndũkanethe nderu ndũkanathiĩ gwĩka maũndũ marĩa mekagwo nĩ arũme rĩu njuge atĩrĩrĩ tarora ũrĩa rĩu arũme namo machĩcire kĩrĩra gĩaka tarora ũrĩa mababa mekire magongona ma atumia rĩrĩa weka magongona ma mũtumia ũ mũndũrũme na ũreka na mũndũrũme ũrĩa ũngĩ rĩ katemo maratũbandĩra hũra ũmwe na maybe mũrabanda mũtekũmenya kana ngoro cianyu ona itĩ bau tondũ rĩrĩa gwatuĩka reke tuge nĩ igongona rĩrĩkũ rĩa katheri reke tuge tĩ ingotha nĩ ngũkwĩrĩte nĩ bĩndĩ ya kĩmera gwitũ nĩ tũretha atumia nĩketha rĩu makĩtwĩkĩre igongona mĩgũnda mebande mbegũ yaya makuru mebande mbegu niketha migunda ingi kabando gukagia kimera arume mangicoka mathie mutitu kana keberi-ini meke igongona ri ing'otha kithe matiebanda mbegu na mwebanda mbegu mona uira wa arume aria angi tondu ri gwiko ni arume ndu yako ni ta kiama kana ndundu gwikuthio ni arume atheri mukuthi mwike ing'otha na ni riaka no wega kuga ririkio riothe rigetwo ing'otha igongona ri ing'otha ni rietwo igongona ri ing'otha riaka rithire ni riaka no rieko ni arume koguo arume ni mebanda mbegu mundurume abanda mundurume uria ungi mbegu ucio ti hura umwe ha njiriga kuona muthenya ungi haha matongoretio akano mageka igongona riu arume ri riu ni riaka specifically na mundu riu mundu athi gucuwe no na cucu aya marika ria cucu ni aria maguragwo me kwao ta cucu aci aguraceirio na akaguraririo aroko ithe ni mekumutariria tondu ni manona cuwe agika na ni marutitwo ati kuria mukathi kubika no ni agaciko agaciko metwara twa uguo twa gutonga iritu agaciko ni marutagwo no ni mo tiri ni mo mabeto koguo ni meragwo mungikenda tiri uyu mwabande igaciare igiri igiri ing'otha mostly agaciko nimo makoragwo na magongona macio aciari acio mana bau mbere ni wega arume aya tondu ni Nĩ njugaga mangorete waba ndundu ndĩgwĩciria wetha ndundu ngũrũ kũngĩra koguo ndĩ muonu magongona marĩa mothe marekana ndĩna kĩndũ mĩaka 12 kuma ndoka gũkũ gĩkũyũ-inĩ kĩa haha hihohu. Na nĩ ndĩyoneire gũkũ ndũĩ nĩkuo ndakorire ikundi cia kĩrĩra kũrĩa gwitũ ndũĩ nĩ mũtugo ona waragĩrio mũgũnda ndũkoraga kũna ngurubu no ndakinya gũkũ kwa haha hihoru nĩ nyonaga kũ ikundi kũ ndũĩ no andũ nĩ maikaraga thĩ makarĩrĩria kĩrĩra tarĩ ũndũ mũnene ta tarĩ mĩtugo ya mũciĩ no kũ maũndũ mangĩ mũndũ agĩrĩirwo kũrikĩra na kwenjera mbere wike na no ngugĩte wega atĩ gĩkũyũ kĩrĩra gitũ nĩ ũka kana maũndũ marĩa magongona marĩa maingĩ nĩ matumia harume mũtiethe kĩrĩa gĩ kĩanyu tondũ nĩ inyuĩ mũratũbandĩra hũra ũmwe nĩ inyuĩ mũratũma anake maitũ mathogotho na thutha nĩ ũndũ wa gwĩka magongona ma atumia mũgetuaka nĩ ngũmwĩrĩte na barĩa ndĩrekĩte ka research tukiaria ũguo na mwara na sister ya cucu ũngĩ twaragia nake ũguo ĩ nĩ anjĩraga ũboro wa kĩibũri rĩanjikarĩte abandu arĩa moragia mbaithĩ ũciararia gĩkũyũ nĩkĩ na nĩ mũtumia ekĩrĩte skirt ĩ no wega kuga cibũri nĩ citũ. Na ona mũthuri akorwo nĩ ta kĩringana nĩ arenda kĩama no nginya ambe angũre na ti kũmbikia nĩ kũngũra rĩu ndiũĩ kana nĩ mũroraga kana nĩ mũgũranu wega. Na rĩrĩa arathiĩ kũbeo no nginya ndĩmũbe kĩibũri kena njũgũ ngimĩte na mĩario yakwa atware nĩ ketha etĩkĩrĩke nĩ inyuĩ kĩibũri kau mũnjĩkĩrĩre njara ĩcoke gwakwa kwa mũkimi ndĩkũria akamĩigana kaũndũ arĩa manyandĩkagĩra ciũria ndĩramũria mũthuri waku nĩ wa kĩama ĩĩ no areteirwo guoko ona gũtewe wakimire gĩkĩibũri kau na no nginya gakinye njama-inĩ na gũtewe wacokeirio njara na tondũ nĩ mwabĩirwo njara nĩ watho kana nĩ mũtaratara ici njara itangoniĩ mbĩtũkĩte ũguo rĩ njara ĩyo yarĩirwo nũ yamba gũkorwo yabĩirwo mũndũrũme barĩa mamba kuthi gukunda kangi ukiuga na nyuma na gacarangu beto kia mai hena kanya wa ndina koe mukiria na arume na no no kubeto gatwarira mukaguo uria uri kurumaga ni irio ci gatagati ka maguru agakuruma na agakurathima agakwendera kana agakunina ni wo kwiritwo ucokerie akime igakimikaga wega itondu riu ici akubeire ikithite gwikimikite na arume maria ni meigua ci njega koguo no nginya macokerie njara erutire wira yaikorwo wa mibe arume watu arume aya akamaku nabo na abathutha ĩ to no ũgũgĩciara na mũtumia ũrĩa kĩrĩ ndũkĩmwagire tugire baria tũkinyĩte mathĩna nĩ arume kwaga kũbe ũka gĩtĩo ũka na ũka wambĩrĩria na nyũkwa ũguo ĩgĩgoka mũkaguo nĩ watu arume arĩa mangĩ akamaku na abathutha wa ciara ciana ĩ makaga kũthiĩ Thika Road nĩkĩ kũthogothana. Wanjiru akaga kũbikia Njeri nĩkĩ Kirigi akaga kũbikia Njenga nĩkĩ tondu baria be igongona na nĩ tugaga atĩrĩrĩ muoyo rĩ ĩ muoyo tondu gũtirĩ mũndũ angĩthondekera wake either nĩ wa mbũri kana nĩ wa mũndũ woyo na ũritũ ndũkabibinye mbũri ĩ starehe kana fashion amba kwĩyũria mĩtaratara yayo consequences cia njara ĩno ndabeo nĩ ndũĩ ti akũmĩona ĩrĩ o nyama tondu ĩngĩ nĩ miuma ũtenaingĩra ndundu ĩrabatara ũkorwo na mũtumia rĩ nĩ wagĩrĩirwo kwĩyũria nĩ ndũĩ yatũma njĩro ngũre wa njirũ nĩketha mbeo kĩama so kĩama nĩ kĩa we ũ mũndũrũme kana nĩ kĩa wa njirũ we wagũrana tondu korwo kĩama gĩkorwo kĩa arũme nĩ wĩna ndĩkĩna ũru ndũrabatara kũgũrana nĩketha ũbeo no nĩ ũrabatara kũgũra wa njirũ no kerwo kĩama kĩu nĩ kĩa kĩambi. So korwo ndwambĩirwo rĩ ndũngĩambĩirwo kĩama so wareka gucokia guoko watu arume akamaku hũra ũmwe kwaga kũthira nĩkĩ na mũmenye gũtĩ borobio rĩu nanga rĩu tũkũthegenya nda ibandu tondũ twagĩrĩirwo kũbũre ya kiundutho ya kiundutho webere ũthiĩ ũthiĩte we ũnara ũthiĩ ũthiĩte koguo nĩ wega baria tũkinyĩte tondũ thaa ici mathĩna maya njugaga tũtĩ ũrata na arume tondũ mũndũ e mũrataguo nĩ ũkũremwo nĩ kũmwĩra ma ĩ ũkĩrĩmĩra ndũgũ nĩkĩo nyendaga twage gũkorwo arata nĩketha ndĩmere ma tũrũnge nĩ tũkendana twarũnga. No nĩ wega atĩrĩrĩ arũme ona mũkĩetha igweta kana fashion kana wĩigĩrĩrĩki kana marĩtwa manene kana ikĩro nene tũkaroraga consequences nĩ ũndũ wa rũciũ nĩ njũĩ gũtĩ bĩndĩ mũndũrũme agakua ibuku ũguo ndoĩ tha cia ciana mũno no no wega kwĩyũria atĩrĩrĩ ũngĩburũka ũmũthĩ rĩ ũmũthĩ ndĩkũmwĩra mũikare airĩtu manyu makagũrwo no ngwenda gũkũria ũngĩkoma ũmũthĩ rĩ kĩbĩ gĩaku no kĩende gũikara tawe mukaguo no arere ciana ciaku kwanza athuri a ndundu tondũ nĩ inyuĩ mũnyambĩkĩire mbara ya atĩ njĩkĩraga skirt na nĩ njaragia kĩrĩra rĩ kĩrĩra nĩ kĩa mũciĩ Ona mutumia na mwana na atumia na ciana nĩ irĩtu. Nĩ gũtĩkĩrĩra gũtĩ monopoly. Atĩ akuga rĩu ithuĩ ta gĩkundi gĩkĩ nĩ ithuĩ twaragia ũndũire. Wanjiru araria nĩkĩ na nĩ mũirĩtu. Gĩkĩ nĩ kĩrĩra kĩa mũciĩ nĩ nĩ mwene kĩibũri kana ndabeirwo ndia nĩ cũcũ nĩ konjũkaga ngatagĩria kĩmũrĩ oka kĩibũri kau na gatĩbagwa arũme ndĩ aba ndĩ mwagĩrĩru ngĩikara aba ndĩ mwana ngoka ngarĩrĩria airĩtu ngoka ngathaitha baba ndĩ ithenya-inĩ rĩa mwana ngoka ngarĩria majenzi makĩrige me thutha njikarĩire gĩtĩ kĩa maitũ ngoka ngarĩria Wanjiru njikarĩire gĩtĩ gĩa cũcũ koguo ndĩ barĩa njagĩrĩire tondũ ũcio nĩguo mũtugo witũ na nĩguo mũtaratara witũ. Rĩu mũgĩka magongona rĩ ma atumia mũtĩtige kũ magongona maingĩ mũno mekagwo gĩkũyũ-inĩ wa maroro karigo ta rĩu Njenga reke tũrore the very basic ĩrĩa ĩthũkĩtie anake ĩna arũme rĩu ũmũthĩ tondũ tũtĩ ndũgũ mũgũkĩnguo ũguo reke tũrore hako tukumirore iguru iguru iributagia atumia tutikurora iributagia arume turore o mwana riu aba njikarire giti kia mami ndi muciari turore hako hako ni karima karia ga irima ritu ako ni ta muti baria rigiaga turima ungithinika kindu koguo riria kirigia arete hako ku andu makwao ri eraga arume acio mangi ati ndingikebera ri muketua karima mukethegenya bandu ubithage kana gakwa bau tiguo mutaratara witu minus karingai itucoke gikuyu kano hako ni ya nyumba tia ithaka-inĩ ti ona tiga kithaka ti ya nginya mubiriga ute wanyu tondu andu aya nimo moĩ tutiaragio tutigayagĩrĩire tu mabiku mĩgũnda tutirimaga kamũtĩ-inĩ karia koguo mwana wakwa agĩkũra kana mwana wa reke tuge nĩ waku ũrabakanĩra no nĩ mũrũ wa nyũkwa wagĩrĩirwo kũbakanĩrĩra nyũmba yanyu tondũ kũ maũndũ nyũmba-inĩ yanyu no inyuĩ kimũĩ koguo mwana ũyũ ũkĩmũruta nĩ muma twarĩrĩrie miuma aba ũyũ nĩ hako nĩ muma atĩ ũruga atĩrĩrĩ Njenga rĩrĩa warĩa hako ya mwana wa kĩrige atĩ ũkũmũbitha bau be ya mbũi tondũ nĩ mũmbũi wanyu nĩ ũrĩceraga nake nĩ ũrĩmuonagia nyũmba yanyu ũrĩa mwĩkaga nĩ ithe angĩkebera rĩ mwana ũcio ndakabuta na nĩ webĩta mĩtugo ya rokarĩ ĩ nyũmba ĩyo na mũbĩrĩga rĩu ĩgũkorwo nyũmba then mũbĩrĩga koguo akorwo nĩ mwarĩra hakwa ba maybe kwĩna andũ ma mĩbĩrĩga ũrĩa mũgũranĩte koguo muga mĩtugo ya aya ĩthiĩ egeni kana mbũi kana irimũ rĩ nĩ mũrĩmũrutaga na nĩ mwebĩta. Rĩu reke tũke gũkũ taũni guti mundu e mubiriga ona guti mundu e chairman wa mubiriga wao no kuna hako kimuri twarire mwana wa Wanjiru hako kimuri wa mubiriga witu wa nyumba itu na ni webita ati mwana wakwa ni ukumuruta mitugo ya ithiegeni ni tondu aciarĩtwo ni ithiegeni we umumbũire mitugo ya ithiegeni ukumenyera ku ukumenya na andu kana gwa gicangi tuthiaga mugunda twinamanite upside down ukumenya na andu gwitũ ku mugambo Wanjiru ndabikaga kana Wanjiru abikaga kibiko kaga mita 40 we umumbui na ni wanyua mumo ucio mwana ucio angikathiarire kana agie maundu ri kithe mumo uria waririe uti gukore ciana ciaku athuri mwi thayo tarugamira hau tarugamira hau wenda igwa ndiugucokeria athuri me thayo te thayo thayo iguo twitanire ng'ongo na ng'ongo te thayo igacoka igekĩrwo ciothe hamwe ikarĩo mũthenya ũmwe atĩ rĩu mũthĩ tũrarĩa hako cia twĩna hako ithathatũ athuri a ndundu nĩ marathogorire njũkĩ. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Ngatho nyingĩ mũno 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 nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtũria ciũria no ũgũcokeria ũcio ũra asking for her cousin na angĩ aingĩ mũno mũno twĩnao haha. He ũmwe ũrauga ena mwarĩ ena nĩohete nda na nĩ twins no nĩ ũkĩigua rĩu kĩrĩra kĩrĩa kĩ hau kĩrĩa gĩgũcoka gĩcokerere tũikĩrie coke kahinda hatarĩ kũnene. Kwambĩrĩria tarĩki 29 wa kenda mwaka ũyũ David we ndũkamake no nginya ithuĩ tũhotane rũgano rwa kwĩyũmia we ta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao we nowe mũirĩtu kĩo Mwathani ndeithia na rwendo rĩu nĩkĩo gwĩkaga nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa bamĩrĩ yake na Kenny TM agoka. Andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo. Mahingĩte barabara yothe. Nĩ matereba aritũ mũno. Mũhũri biacara mũtongu. Ndereba nĩ mũtumia. Ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake. Wĩrorere Saviki Savari kwambĩrĩria tarĩki 29 wa 9 mwaka ũyũ. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na broti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku broti na 10% only balance ũkaheo mĩeri 12 na ciĩna ready titles. Marĩ na broti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwĩna maĩ thitima na neighbors. No marĩ na broti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Maĩ Mahiũ. Macerere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimũ nĩ 0719881887. Na sisi at Comfort Home kwa bei poa rahisi. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ta skiza tuini yaku hihinya star 811 star 380 hash na ũririkane Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Gũtirĩ kĩndũ risk ta mũrwaru mathaa-inĩ ma matatũ mana ũreka dialysis. Menya thakame yake ĩ nja na ũmenyage thakame nĩyo muoyo. No ingĩhota atĩa kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ? Rĩu we rĩu njĩra nĩ ngwĩka atĩa? Mwana okaga wiki 2 mbere kana wiki 2 thutha. Nguo mwana akwĩra nĩkĩ ũiguaga ũyũ ũguo? Nĩ ngatho nyingĩ mũno tũtigĩtie tu ndagĩka 12 narua tarĩria acio marathukanĩra thakame. Ũyũ ũrauga please arĩria sister cousin yakwa atĩ akomete na my brother maragĩa kana karakua gagĩciarwo. Ndararirikana brother yake onake ena ũru mũingĩ mũno haha no arauga arĩria cousin yakwa ta marĩrie narua ndĩrenda tũteng'erie tondũ nĩ aya thayo thayo nĩ twakikinyire vandu tukithoma cia watata watata onake nĩ tatagĩrio na igĩgĩtũthũkĩria mũtũrĩre mũno no rĩu we ũrona kazi niĩ amba wone mũrũ wa nyũkwa na mbere wonete mũrũ wa nyũkwa wambe wone kana thoguo na nyũkwa nĩ magũranu ũrĩa kwagĩrĩire tondũ hĩndĩ ciothe tugire ũngĩkĩiya njaga no nginya ũgakora icanjama ta icio na aba mbere amba ũrore mbotigane naya meinu ndaci magĩciaraga gĩkuĩ tigana naya mwambe mũcoke na aba thutha ta family mũrore no wiyĩtwo tondũ ti irĩtu mothe na nĩ nganagia mũndũ ũngĩkĩigua coguo nĩ mwĩthaga kana be bandũ mabikanĩtie nethaga kana acio matiago nĩ ta kuiya ngoima cia mũbĩrĩga rora kana kũ mũirĩtu kũu na mostly coguo ũrore kana rũrĩra rwanyu nĩ rũracukwo na wici wa njaga. Macoke rĩu aya namo magĩkĩrwo igongona rĩa gũtuithania kĩrĩa kĩramatua rũrĩra rũmwe tondu rĩu nĩ atuĩkire mũka na as long as mabicirie ũrĩrĩ so nĩ mũndũ na mũka koguo rũrĩra rũrĩa rũramatua cousins rũragwo tondu tũtingĩkĩmacokanithia ndũ ndaci ino nĩ ino ana ino nĩ ino. Haya sawa na rĩu acokia gĩkĩ mũrĩega njenga na itungati cia kĩrĩra mũirĩtu wakwa nĩ mũhiku ena ihu rĩa mahatha ma tũhĩĩ twĩrĩ na mena mũrũme erĩ mareranĩte mekũrũmĩrĩra wĩtĩkio wa kĩrĩkanĩro na megũtua tũnyanya ithuĩ erĩ i.e. atue ithe wa mũthuri na ithe wa mũtumia. Nĩwanyita? Hena mũgiro kana ndirũ yahota gũkorwo ĩho nĩ Mwangi wa Mũchina. Santi sana Mwangi wa Mucina tamucokerie. Thayo thiini wa Gikuyu mahathari matigayũkanagio nyambe njuge ũguo tondu mutumia indu itene ona ritwa rĩũkũigua rĩgĩtwo Njoroge Gĩkũyũ-inĩ rĩokire na mahatha. Rĩokire na mahatha tondu gĩkũyũ gĩa tene kĩngĩaciarire mahatha nĩ wakoraga mũciarithania nĩeka atĩa, augaga nĩ ahuna ĩnĩ oraga nĩ ahuna no nĩ kũraga ora. Makĩrehe ũgĩ atĩ kamwe gaciarwo rĩ kamwe gegũthiĩ kahithwo egũcoroga ngomi gũcoroga gũcihenia gegũthiĩ kahithwo kaiguĩke gakĩrĩra ningĩ koywo nĩ mũtumia ũngĩ karehwo mũciĩ ũyũ gũtuĩke Wanjirũ nĩ araciarire ira no ongithanĩrie na karĩkũ tondũ mwana ũcio ataragwo nĩ ũyũ nĩ ũmwe ũguo atuagwo kũndũ kũmwe. In fact ona irua-inĩ ndarĩria athuri mũthuri wĩna mahatha ũraruithia nduhi yake ndagetio nduhi ya andũ aigana abatie kũrĩha nduhi ĩmwe tondũ mwana ũyũ ataragwo nĩkĩ matuagwo kũndũ kũmwe na ndanakĩona mũndũ ũkĩgayũkanĩtie ĩndikwĩrire kũmenya ĩrũ nĩ kũũtinda ground ground ũrĩa hana ciana ciagayũkanio mwena ũyũ na mwena ũyũ rĩ aciari mambaga makanyitwo nĩ watho wa Gĩkũyũ wa kuna mũgiro tĩ nĩ aciarire twana tũigana aciarire twana twĩrĩ gĩkũyũ kĩũĩ mahatha nĩ mwana ũmwe nacio ciana ici no nginya haha mbere igoka kũrĩa thĩna na kũnyitwo nĩ ndirũ cia kũgayũkanio nyũngũ ĩyo ndĩgayũkanagio nyũngũ ĩyo ndĩgayũkanagio na amenye atĩrĩrĩ ona cioka mwana mũciare ndateagwo ũguo Wanjirũ araiga Gĩkũyũ gĩtiugaga mwana wa cousin nĩ ateagwo kiugaga mwana mũciare ndateagwo ndinda ndindĩke hanini hau ũcio kugaga nĩ maciarĩte na cousin yake na mwana arakua ũngĩona mwana ĩkinya nĩ gũkua cira nĩ mũritũ mũnene ũcio ĩni ũkoraga Wanjirũ marerwo kwao itũra rĩa kwao gwa Ithiegeni athinge wega akagũrwo itũra akagũrwo itũra ũguo Gĩkũyũ nĩkĩoĩ magongona tũgacoka tũkaigua Mũgĩkũyũ araiga atĩrĩrĩ nĩ ekĩrĩte mũgiro mũnene mũno tũtikahikanie na ndũrĩrĩ ningĩ tũkerwo tũrĩ ũrĩrĩ ũmwe wa Gĩkũyũ namo na Mũmbi ũguo tũciaranĩte tũgĩkaga magongona koraga ũthukanĩri wa thakame koraga rũrĩra rũrĩa rũramũnyitithania nĩguo haha mbere mwana ũyũ ndakanamũrehere thĩna ndakanarehe gĩkuũ ta kĩu ĩĩ no nĩ karathiĩ gakahiũha ũgakora rĩu nĩona nĩ gwakĩgĩa ndigano na nĩ sawa no ũmenye mwakomanirie nĩ mwakomanirie no nginya mweherie ũthukanĩri wa thakame na nĩ thayũ thayũ ndakagayũkanie ciana koguo ndakagayũkanie ciana ici ndakagayũkanie ciana okay tũgĩthiĩ ta tũgũtiriha akauga hi, I'm Wanjiru, raised by a Luo dad. I'm married to a Kikuyu. My real dad is still alive. Who should I take the dowry to? The one who raised me or the one who birthed me? Please help because I have two girls. Thayũ thayũ ũcio wagũciarire ngũivoka nĩ ambe atuithanio na ũcio wamũciarire angĩkorwo arerirwo nĩ ũyũ ũngĩ tondũ ndangĩ raised by a Luo dad. But I'm married to a Kikuyu. My real dad is still alive. Aya. Ucio amurerire nowe ngwivoka nowe maraikarania na nyina. Koguo niwe murume wa nyina thaa ici. Koguo ucio riu niwe ithe. Ndwi murume wa nyukwe ni thoguo. Ucio niwe ithe o varia e mundurire. Koguo maundu ni meri. Ambe atuithanio na guku acia araciarirwo. Iguku ithe uyu muciari. Tondu ndangikimutwarira ruracio na amutwarira ruracio ndu ni egukibatara nyina nake aracirio ni uyu wa muciarire na niguo already ni mugure kwa nduriri ingi uguo ni ekwibanga ka uria egutuithanio guku agituike wa munduriri uria na atuike wa munduriri uria no wega nake agikirwo magongona ma nduriri icio agitikirike kwao to ni ngukirigo agagitarirwo atia na kinduriri na no ni nyina ni mugikuyu koguo ni mekwibanga no ni wega amenye ndangiraciria uyu waciarithirie nyina tondu angiraciria uyu ni kuonania nake uyu agiclaim muka na nona muka ni mugure kundu kungi okay ke ngucokeria kia mahatha he mundu haha ndona aroria atiriri ati mundu aroria kana mundu no ahikie mahatha angikorwo gikuyu-ini mahatha ni mamwe no igua mundu uria arogothania gikuyu niguo acoke mwena uyu ungi ndatariria uhoro wigie magongona na kumatua matua kundu ku kumwe uhoro wigie magongona no kihiko ugukorwo uthukanire riu nyingi ugukorwo woete riri gwakinya ni kihiko ri egukorwo e maramu no uiguaga atiriri hindi ria muiritu Ngomi nĩ icorogagwo mũno nĩ Gĩkũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu wa mahatha maciarĩtwo marĩ erĩ ahika, akĩrĩra thikũ ciake, akĩrĩra ũthingu wake thikũ 8, mwarĩ wa nyina ũcio ũngĩ oka agaikara kwa kwao kwa mũtumia ũyũ ũciarĩte mũrũme ũrĩa ũrahikia mũirĩtu ũrĩkũ. No no gũcicoroga mahika marĩ agacoka agathiĩ akahika kũndũ kũngĩ. Nona oka makarĩrĩra ũthingu hamwe rĩu ũkonekana mwana wendio ewi wika na gũcoka eke atĩa na kũgĩa mahatha nĩ mũnyakara nĩ ũtonga mũnene mũno Gĩkũyũ-inĩ. Ĩĩ nĩ ũtonga mũnene mũno Gĩkũyũ-inĩ. Ĩĩ. Okay, haya. Ehe, nĩ njũĩ he kaũndũ ũrenda kuongerera no ũkĩongagĩrĩra ũteithio ũyũ ũngĩ nake nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Hi Kimuri, I'm Yvonne from Nyeri Endarasha. I'm 19 years old. I'm pregnant na baba ya mtoto ni Mbaluya. Na babangu alisema wakabila wasiwaingia kwake. Sasa nashindwa ni abort ama nifanye nini? Lakini my dad ako hai. Asa asa ndukorage ndukorage asa we ndukarute naguo riu uguciarira guku kwanywe thoguo mwana agituike wa thoguo makakibata miruru ugakiendio kuu thoguo arakienda uguru no ndukarute kuraga riu njira ya mundu ona kaba ukithii ugurwo ni nduriri tuge ni tworwo ni mwana gukira urage uture tuciaragira mbirira koguo ndukarute please akorwo thoguo ndarenda riu akorwo ndungikimuingiria box yumagare orwo ni mwana tondu gukiendia na kuu ni kurwo ni mwana akorwo ndangikiurwo ni mwana iciarirwo bau banyu ni mugakibata miruru mwana agituike wa thoguo ugakiendio Gikuyu-ini akorwo ucio niguo mugambo uria thoguo arakienda kuruta. Nyongerere baba matuini maya uyu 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 urandika ati kana no akimabikie meri ni ndamuona enda kuruga keki na mitanuke tau tau no wega kuga karinga ri karinga ni abutagia maramu te vinde ya mbere tuona mundu rume agurite sisters na no wega kuga atumia mugibe na mukigĩa ũrata na ma sister manyu niketha mwarĩ wa nyũkwa ndakana bice ũrĩrĩ waku to nĩ mĩaka ya mũkaguo ĩnyibaga kana ta kũraga mũkaguo rĩrĩa woya mwara nyina wa mũbici ũrĩrĩ o ũndũ ũmwe na karing'a ũyũ ũragaĩrwo mũgũnda kũrĩa mũkũmĩte again nĩ mũtumia akoragwo akĩũraga na nĩ mĩciĩ mĩingĩ ũkorete kwanza aya ariu aya me ndundu na aya makĩna marĩtwa na mena mbeca mũkaguo akorwo kũrĩa aciarĩtwo matina ma brother kana brother no ũmwe na mũgũnda ũcio nĩ mũnene ũkona ũkĩthiĩ mũkaguo karĩa agaĩirwo kau ũkathiĩ ũgakĩbĩcia nyũmba ya ngoroba tondũ una tũindo gũtĩguo ũreka nĩ mũkaguo ũroraga tondũ manjagia kũrwara mũrimũ ũbo ũcũcũ awĩtaga cũkũ wa kwinaina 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 tondũ mũtumia kũrĩa umire ndwagĩrĩirwo kũgaĩrwo mũgũnda na gĩkĩ gĩkĩ rĩu arũme mũnyite gĩkĩ rĩu mũrutanage gĩkĩ mũthiĩ nakĩo mũtitũ kũrĩa wetha mũkaguo kana kũrĩa wagũrana mũgũnda ũcio tigana naguo ona mangĩkorwo maciarĩtwo na mwanake ũmwe kana nginya gũtĩanake as long as nĩ wamũgũrire na ukimugura wega na meci kithie na makinya mugunda wakwa utigana naguo na riria akagairwo mugunda kwao no gukua agakua kana arware na batibata wamuraga na ciana ciaku urenda kunjira atumia turahikia wajiko wakwa ndakagairwo kwao tondu mumuguru ni umire riu kuu ni ta kugura we na sister yake na ni ekwebera nebera i ndwi athie mwena uria ungi ndenatha niguo muonete makorobea ni ukonete maguna eka ithatu ari maguna gutigana na mwa uguo na nikio kwari atiriri umenye Gikuyu kiari kiugi na ba mbere cucu angiabikirio ni guka one matina ciara kabi na guka ni ebera matibi icoriri cucu okaga akagura mutumia ungi ari ciaraga na o mundu no ciana ici niketha arete kibi guku gikona mugunda. So now njira atiriri wakarua nyetu ni akinya ndamuona haria silimite wega muno he macani aranyua ta njira atiriri riu na giki riu I'm asking for me for your cousins no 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 ni niĩ na wajiko wakwa maciarĩtwo marĩ airĩtu ana matirĩ kĩhĩ ithe ageka atĩa na ng'ũndũ ĩyo ndakwĩra ĩiyũrĩte makorobea mũirĩtu mũgũre rĩ ndagayagĩrwo mũgũnda rĩu ĩyo nĩ kano rĩu ndiũĩ kana mũgũthiĩ mũthegenye nda ĩ bandũ tondũ the minute agaĩrwo mũgũnda kwĩ ithe rĩ tĩri ũrĩa nĩ ũrĩmwĩtaga ririkana tĩri ũrĩa nĩguo wamũrerire no ũmwĩte igongona rĩake rĩa mbere rĩa kwĩnenũra tĩri ũrĩa nĩguo ũĩ koguo ekwembera kũweũ na nĩkĩo makuaga tondũ nĩ aretwo kwao nĩ tĩri na tĩri ndũĩ nĩ mbĩrĩra nĩ 3 by 6 ĩramwĩta nawe ũmũmwĩnyitĩru nĩ mũkaguo na una kĩboto tondũ nĩ watwarire mbũri Koguo mwagucanĩria arĩa makuona arĩa me muoyo rĩ, arĩa akuũ magacinda, ndũĩ matethana ciana. Koguo rĩu ũyũ nĩwe ũkoraga atĩrĩrĩ, mũthuri nĩkĩeragwo na ndĩhinakiuga makambũre, nĩkĩo wĩragwo ũkĩruĩre mĩhĩrĩga mĩingĩ, tondũ wabata ũkorwo ithiegeni nĩ makuima thoguo. Wanjiru okaga gũciarĩra irĩtu. Na maybe mũirimũ ũrĩa wambũrĩire Wanjiru rĩ, nake nĩ ithĩ. Maybe gũgakĩgĩa kĩbĩ. Aga ũguo ĩkorwo we wa mũka ũmwe rĩ, mũkaguo rĩrĩa ũkwebera nĩabikagia mũtumia na abare batugire okoveo gĩtĩo. Mũka wa mũndũ wa mbere nĩagũranagĩra mũrũme. Ĩtondũ ona nyakiambũri wakwa nĩ ninjagĩrĩirwo kuga ngwambũrĩrwo nũ. Ndĩmũcemanie gũkũ irabu-inĩ ũndetere ko waifu. Nĩ ninjagĩrĩirwo kuga ũyũ nĩ abana ta tũngĩ tangĩnyenja nyenje wega. Koguo mũtumia ũyũ mũkũrũ nĩagũranaga, nĩagũragĩra mũrũme mũirĩtu wa ũka gũciara ibĩ iria we nyũngũ yake yĩimwo. Na no wega ũkĩũria atĩrĩrĩ, nyũmba yĩimwo mũgongoni nĩkĩ? Tondũ mũndũrũme nĩwe mũgongoni rĩrĩa gwitũ gwaciarwo irigithathi rĩa mwanake kana gwaciarwo mwanake kũu nĩ atĩ magongona nĩ mekwenderea, no kũndũ magongona mekũbuka gũtĩciaragwo ibĩ. Na ndĩkĩna ũru mũtokothanĩrio itoka na twarĩki. Thayũ thayũ. Na ũkarĩng'a magoka makauga atĩrĩrĩ, ĩhĩ cokai ũrĩrĩ mũciare mũthuri ũcio ĩ atĩ nĩguo rĩu nĩguo rĩu ũyũ ũyũ kĩrĩa rĩ kĩhĩ gĩkĩ mũciara acoke na kũrĩa, agacoka na kũrĩa nĩwe ũkagaĩrwo kĩ. No ũmenye kĩna mũhĩrĩga ũyũ wa witũ rĩ nĩ gitũ karĩng'a atige itherũ. Arĩa magakwenderia mũirĩtu nĩa nĩ mũhĩrĩga wao. Mũgũnda ũcio waga kahĩrĩ tũhũthie rĩ ũtigagĩrwo mũhĩrĩga. Kana mũrũ wa nyina nau, tondũ rĩrĩa ũgakorwo ũtarĩ ho rĩ nĩa makendie mũirĩtu ũyũ, akendio nĩ mũhĩrĩga na magendie ithe. Okay, ũguo ũtige mũtige oba nake karĩng'a ndangĩtiga maguna makorobia aramona nake ndekwaga mũthiori mĩgũnda ya atumia ĩtigo mbere kwa hĩri ĩnona nĩmwanyumithia mũgũnda uma na makorobia. Hena mũirĩtu na nĩ mũithiegeni, niĩ ndikwenda haro cia ithiegeni, mũithiegeni wa mbarĩ ya Kahũthũ wĩtagwo Wanjikũ UK, andũmĩte maita mau ndĩmũgeithie. Na njamba ĩngĩ ya Gomongo ĩtagwo Kamau wa Kamau, ĩragwo atĩ mũrĩa mahatha mau ũrarĩria. Mũhanaine mũno mũcera, no ndimenyaga ũmbũi wake umĩte kũ. Nĩageithĩke, nĩageithĩke. Tũngĩenjera rĩ wahota gũkanakora. Anjĩrĩte ingĩaga gũkinyia ngeithi icio menye kũrĩa ngũinũka. Na rĩu nona mĩĩrĩ yanyu nĩ mĩnene. Na no menya Njenga no ĩkamau. Njenga no ĩkamau? Ehe, ĩndũ ũkũigua. In fact ĩtagwo Kamau wa Kamau tondũ nĩ macoketio kwa mama. Na atuĩtwo mama we. Rĩu he mũndũ ũranjũragia kana no wĩtwo marĩtwa ũguo. Na he mũrata ũngĩ wakwa wĩtagwo Mwangi Mwangi. Mwangi wa Mwangi, no niĩ ndĩmwĩtaga Mwangi Mwangi. Marĩtwa nĩ maringanaga. Very nice. Bata nĩ mũkorwo nĩ mũramenya ũrĩa mũreka. Nĩ ngatho mwĩrorei-inĩ gũtwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ tũcemanirie na inyuĩ haha. Cemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ithuĩ tũhĩgĩte gũkĩra andũ arĩa angĩ. No kwenjera tũrenjera. Thayũ. Na gũtirĩ na ũru na nyaki cia mbũri rĩ. Ndirĩ na ũru na inyuĩ. Nĩ kũrũnga ndĩrenda mũrũnge mũhike kĩhiko-inĩ gĩtheru. Na njuge ũguo Wanjiru oiga atĩ nĩwe ũbatiĩ kũnjethera nyaki ya mbũri. Nyaki ya mbũri batiĩ gwetherwo nĩ mũtumia ndahikĩtie e gathirange. Ũguo ĩkorwo ndakũhikĩtie ũgerete Gĩthũrai ũkaumĩra Rũirũ ũkaumĩra Juja ndũngĩnjethera. Atĩ ngiri ya baba. Angĩkorwo baba thikũ ici nĩona matiraneo njohi ĩna makara. Nĩ tene waneagwo ĩna makara ũkamenya mũnyũ nĩ mũcũne. Thikũ ici marombũrwo gĩkabu. Akamenya ngiri yarĩ bunje. Atĩrĩrĩ mbere kwa hĩri, mbere kwa hĩri nderwo tumbe. Thayũ thayũ nĩ kũigua ũrĩa mũirimũ ekũmũrĩka. Ithuĩ tũkiuge ũthingu ũkorwo mĩena yerĩ, we ũrenda kathirange onawe ũkĩrete waku ũkorwo wa mũtumũro, na nĩketha rĩu ngakĩhota gũkũgũranĩra. Otherwise nĩ ndakena mwĩroreri nĩ gũtindania nawe, ngakwendithĩria wega. Ririkana ũrere kĩndũ gĩgatũkenia onawe ũmwe na ũrĩa ũngĩ nĩ ũkona nĩ watigire imũndũ njũgĩ. Thayũ thayũ. Thayũ. Thayũ ma. Thikũ ici mbĩrũ ĩrakinya ĩthegenye. Mũtindie thayũ. Mũngĩrore magũkuire nake Jehova Ngai amũrathime.